araika maroro thakoyo magakwambararia magaturora thombe ciao magakogosha igoro rikagĩa na ngemi athuri 24 magaturora thombe ciao makiugaga gũthera nĩwe gũthera nĩwe gũthera nĩwe aya megũtũma kũhutio nginya matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Athuri nĩ mekũhonoka kũgĩtũkĩra ũtungata ũyũ, anake nĩ mekũhonoka kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ, airĩtu nĩ mekũhonoka kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ, ciana cia tũhĩ na cia tũirĩtu nĩ ikũhonoka kũhĩtũkĩra ũtungata ũyũ. Manengereirio Teresia Njũhia harĩ we mũrori wao kwa ihinda rĩrĩ, ndagwĩta kĩgongona kĩa matu-inĩ, iyũria Teresia Njũhia na ũũgĩ, mũiyũrie na ũcamba, mũiyũrie na wĩkinderu, mũiyũrie na ũhoti mũingĩ, mũirigĩre na mũgitĩre mũthamaki na arĩa othe maratungata baba. Ona Esther agĩthiĩ na mbere mũthamaki, reke etanio na rĩtwa rĩu Esther akarũgamaga mũrango-inĩ ategũthiĩ gwĩtwara na ithori kwĩ mũthamaki, akarũgamaga enyihĩtie nĩgetha mũtambũrũkĩrie rũthanju aria ũrĩa ũrenda. Mahithe nĩ ndagũthaitha meke maũndũ mega na ma ũtugi hau tũkinyĩte, nĩwe kĩgongona, ona harĩa twerekeire nĩwe mũthamaki wa thamaki nginya rĩrĩa kũrĩrĩkĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Haleluya, horerai Jesũ rohe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ngai amũrathime. Tupigie Bwana makofi. Shangilia Bwana siku ya leo. Nacokeria Ngai ngatho for this far that we have come. Akoretwo hamwe na ithuĩ, tugĩte mũgambo wake na agatutungatĩra na tũkarathimwo. Daudi akĩaria akiuga, nĩ ndakenire rĩrĩa manjĩrire tũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, tondũ nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩ gĩkeno, kwĩ thayũ, kwĩ irathimo. Mũndũ ũkaga wohetwo nĩ ũhoragwo, mũndũ mũrwaru nĩ ahonaga. So mahĩndĩ-inĩ me mothe tũikarage tũkenete thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na no nyende tũine rwĩmbo rũu. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, rĩrĩa manjĩrire, rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ yaku, nĩtũthiĩ, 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 nyũmba-inĩ ya baba. Seriously, Ngai nĩ akũhete hinya, agakũhe mĩhũmũ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Surely ũguo nĩguo tũgũthiĩ. Tupigie Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Can
guthera niwe we wi Ngai utahotagwo we wi Ngai gutari undu ukuramaga muthamaki wa kigongona okorwo ni ciana citu ciikite maundu matagireire ndakuhoya muthamaki tondu we niwe iguaga Jehova onacio tuika wa gucirunga okorwo ni aciari aitu matiwitikitie Jehova tuika wa kumarunga muthamaki ake matuike gwitikira kiugo giaku ni tondu we wi Ngai ni tondu wi Ngai uhonokanagia muthamaki wa kigongona gutire Ngai ungi uhana tawe nitwatia kiugo giaku muthamaki wama nitwambararia ritwa riaku muthamaki wama nitwanenehia ritwa riaku ni tondu we wi Ngai wagireire gutugirio we Ngai wagireire kwambarario nitwenyihiria ritwa riaku muthamaki tukiuga gutire Ngai ungi uhana tawe we ni wagireire muthamaki wama we ni wagireire muthamaki wa kigongona tugatia ritwa riaku Jehova Jaire utuike wa guturotori utuike wa gutura tumanite hamwe na ithuĩ utuike wa gutura tuonekanĩire muthamaki wa kigongona we kuria watutharire nĩ mĩrima-inĩ tũtangĩahotire kwĩrũta we nĩwe ũtũtuĩte Jehova na tondũ wĩna bata na ithuĩ na tondũ ndũrĩkĩtie na ithuĩ nĩkĩo twĩ muoyo mũthenya wa mothe nĩkĩo tũrehete nyũmba-inĩ yaku mũthenya wa mothe ũtuĩke ũtu wa gũtũririkana Jehova Jaire eke kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ eke gĩtuĩke gĩa gũkunũka muthamaki wa kigongona eke kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ witũ eke gĩtuĩke gĩa kũhingũka Jehova Jaire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu muthamaki nĩ twoka rĩngĩ gũkararia mĩrimũ nĩ twakararia mĩbango yothe mĩbangane Saitani ĩrĩa yatakaga andũ aku ĩrĩa ĩtũmaga andũ aku matikaneze rĩtwa rĩaku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ mĩbango ĩyo nĩyo tũragĩra kĩene mĩbango ĩyo nĩyo tũragĩra hinya tũgetia ũhotani waku tũgetia ũtorania waku tũgetia kũhotanĩrwo nĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha nĩ twagũtĩĩa muthamaki wa kigongona nĩ twakwambararia gatũrũme gwa thingu nĩ twagũtĩĩa muthamaki wa kigongona nĩ ma kũrĩa ũtũtharĩte nĩ kũingĩ kũrĩa ũtũtharĩte nĩ kũingĩ o nĩgetha tũtũke tũbuate mawĩko maku o nĩgetha tũmenye mĩtaũkĩre yaku ya maũndũ nĩ ma niĩ ndingiuga ndikuonete kũrĩa ũnjomorete Jehova Jaire kũndũ ndatahĩtwo muthamaki wa kigongona kũndũ ndonete racia thĩ tarĩ cio njiganu no ũgĩũka ũkĩnyonia racia thĩca ĩyo nĩ mĩgambo ya ndaimono ĩyo nĩ mĩgambo ya Saitani macio nĩ mahinya makwa ngoma ũkĩnyonia kũrĩa rĩtwa rĩaku itherũ ũkĩnyonia kũrĩa wambararagio Jehova ũkĩhe ngoro ya gũkwenda ũkĩhe mĩtaũkĩre ya gũkũmenya nĩ ndĩyo ndauga nĩ thengiũ nĩkĩo ndauga nĩ wega nĩ tondũ we Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we Ngai mwagĩrĩru we wĩ Ngai mũnene muthamaki wa kigongona Ngai gwa gũtĩĩa kiugo gĩaku Ngai gwa kwambararia kiugo gĩaku gĩneana wanarikothe na kũrĩwe muthamaki wa kigongona nĩrikũrĩcondokĩrĩra neanario na rikothe na kũrĩwe na Saitani nĩageragia kũataki ciana ciaku nĩageragia kũataki wana youth yothe no aya ndamathara na thakame yaku ya gatũrũme aya ndamoha na kiugo gĩaku aya ndamoha na thakame yaku theru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru thikĩrĩria we Saitani mĩbango ĩrĩa ũgeretie gũbanga thĩinĩ wa wanarikaya mĩbango ĩyo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩyo ndĩratuĩka wa kũmĩkararia nĩyo ndĩratuĩka wa kũmĩagĩra kĩene aya matikũrĩra raha-inĩ aya matikũrĩra njohi-inĩ aya matikũrĩra bangi-inĩ aya matikũrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia ĩndĩ ndametia kiugo-inĩ gĩaku ĩndĩ ndametia nyũmba-inĩ yaku nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gatũrũme gwa thingu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe muthamaki wa kigongona okorwo wĩ mũciari na nĩwamenya kwĩ mwana waku wĩ mũciĩ ĩtĩkia Ngai nĩekaga okorwo wĩ mũciari kwĩ mwana waku ũrĩire bangi-inĩ okorwo wĩ mũciari kwĩ mwana waku ũrĩire njohi-inĩ nĩ ndagĩka ya kũmathaithanĩrĩra nĩ ndagĩka ya kũmwĩtia nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ hinya nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ ũhoti gũtirĩ kũndũ atangĩruta mbeũ yake augaga mbeũ yake ndĩũraga na nĩma kwaria mandĩũraga nĩ tondũ kĩrĩa augĩte nĩ gĩake
getire ndari kireka gitaware na mucukani, ndari areka gitaware na saitani, tondu saitani ndari na ukene, saitani ndari na hinya. Thikiriri we nawe saitani, we wira waku ni tuwi no guka guthukangia, no guka kuninanga, no guka kuharagania, no ndungata ici ciaku nindacithara, ndungata ici cia Ngai nindacithara moko-ini maku, ndari na hinya thiini wa ndungata ici. Ndatia hinya waku muthamaki wa kigongona, utuike wa guthamakira ndungata ici ciaku, utuike wa kumonekanira, meririria ma ngoro ciao weke matuike ma gukinyanira. Ni tondu we wi Ngai mutheru, ni tondu we wi Ngai munene, ni tondu we wi Ngai we hinya, we gutiri undu ukuremaga, we gutiri undu ukurigaga, we gutiri undu uri watuika kiriga kuri we. We wi Ngai mwihokeku, we wi Ngai mwagiriru, ni twatia kiugo giaku, ni twambararia ritwa riaku, ni tondu we wi Ngai mwihokeku, ni tondu we wi Ngai mutheru. Twaneana kigongona giki gia 44 na kuri we muthamaki, ndakineana na kuri we Jehova Jaire. Guku nikuo tuhete ihurukiro ria ngoro citu, guku niku tukanyotokera kiugo gitu. Kigongona giki ndakigitira na thakame yaku ya gaturume. Thoni nyingi cianageria guka cikigeria kunina kigongona giki, no giki gitiguthira, indi giguthi na mbere na guthegea, giki gitikuhuka, indi giguthi na mbere na guthegea. Ni tondu we wi Ngai mwihokeku, ni tondu we wi Ngai mutugi, indi kiria twathira twahinga itura ria 44 na irabu ciothe iria ciri guku, iria citumaga andu aku matigakumenya, iria citumaga andu aku matigakumenya, utuike wa kumathara irabu-ini icio, utuike wa kumathara kuu guothe mari, umacokaniriri nyumba-ini yaku. Ni tondu we wi Ngai mutheru, ni tondu we wi Ngai mwihokeku, ni tondu ni wagiriire muthamaki wa kigongona. Gutire Ngai ungi uhana tawe muthamaki wa kigongona. Nitwatia kiugo giaku Jehova Jaire, nitwambararia ritwa riaku muthamaki, ni tondu guthera niwe Jehova Jaire, guthera niwe gaturume gothingu, guthera niwe muthamaki wa kigongona. Ndiũĩ ingiuga atia ndi mbere yaku muthamaki, ndiũĩ ingiuga atia ndi mbere yaku muthamaki. Kũrĩa ũtũhonoketie nĩ kũingĩ, kũrĩa ũtũcomorete nĩ kũingĩ. Tũkiuga nĩ gũkinya kiugo-inĩ gĩaku, we nĩwe ũtũtuĩte ũtũhana ũmũthĩ. Mbere-inĩ tũronekaga tũrĩ andũ matarĩ kĩene, andũ matangĩrahengeire gĩtĩo, no ndagĩka-inĩ rĩrĩ na ithaa rĩrĩ tũkaigua gũgũtĩĩa mũno, tũkaigua gũkwambararia mũno, nĩ tondũ nĩ hinya waku, nĩ ũhoti waku muthamaki. We nĩwe watũtharire kũrĩa mũcukani atuonetie tarĩ kuo, no ũgĩtwĩra kũuca kũu ti kuo, ũgĩtũrehe nyũmba-inĩ yaku, hĩndĩ tũmenya rĩtwa rĩaku muthamaki wa kigongona. Gĩtũhe ũtaũkĩro na mĩĩkĩre yaku ya maũndũ, tũkũmenye makĩria ma ũrĩa tũkũĩ. Nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire muthamaki wa kigongona, nĩ tondũ we wi Ngai mwihokeku, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga, gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga kũrĩ we muthamaki wa kigongona. Honokeria ndungata ici muthamaki, ekeria mabakire cindĩte mwena wao Jehova, ũtuĩke wa kũmacokanĩrĩria nyũmba-inĩ yaku, ũtuĩke wa kũmarehe nyũmba-inĩ yaku, na ũkora nĩ ciana ciao mameraga ũndũ matiguaga. Twatha rĩtwa rĩaku itheru ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tonya thĩinĩ wa ciana icio, tonya thĩinĩ wa ciana icio, ũcitherie kombo-inĩ ũrĩa ciohetwo nĩ mũcukani, nĩ tondũ we Ngai, nĩ tondũ we Ngai ũhotekaga mothe. Thank you Jesus. Tukaigua gũtĩa rĩtwa rĩaku, tukaigua kwambararia rĩtwa rĩaku. Gũtirĩ ũndũ mũritũ kũrĩ we, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga Jehova, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga gatũrũme, gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku. O ithuĩ no ithuĩ watũtuire Jehova, thaa ici nĩ ithuĩ tũrũgamĩte mbere tũkĩheana kiugo gĩaku, thaa ici nĩ ithuĩ tũtuĩte ũtũhana tũkĩheana kiugo gĩaku. Kũrĩa watũtharire muthamaki, twĩtĩkĩtie onao nĩ ũkũmathara, onao nĩ ũkamarehe nyũmba-inĩ yaku.
nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, we gũtakĩrĩ ũndũ ũkũremaga, we gũtakĩrĩ ũndũ ũkũrigaga, tuĩka wa kũmahotanĩra. Ririkana ndungata ici ciaku mũthamaki, no gũkorwo kwĩ mũndũ ũgũkĩte nyũmba-inĩ yaku atakũigua wega mũthamaki, no gũkorwo kwĩ mũndũ twĩroreire atakũigua wega mũthamaki, no tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, twahoya ũtuĩke wa kũhutia harĩa marĩ arwaru, ũtuĩke wa kũhonia. We nĩwe wagathĩkithirie nyama citũ, mahĩndĩ ma mĩĩrĩ itũ we nĩwe ũmoĩ, we nĩwe ũĩ nyama cia nyama citũ. Twahoya mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa kũmahonia mũthamaki, mũndũ wothe ũtaraigua wega, etĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, etĩkia kwĩ Ngai ũhotaga, etĩkia kwĩ Ngai ũrĩ hinya, etĩkia kwĩ Ngai wĩkaga, kwĩ Ngai ũtatoragio, ũcio atoragia mothe marĩa matangĩhotekeka nĩ mũndũ, mothe nĩahotaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thiĩ na mbere na gũthaithanĩrĩra ngoro yaku, thiĩ na mbere na kwĩra Ngai mabataro maku, thiĩ na mbere na kũmenyithia Ngai ũndũ ũrĩa ũrenda gwĩkĩre. We nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũrenda gwĩkĩre, we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũrenda gũtharĩre. Okorwo nĩ ciana ciaku, okorwo nĩ mũthuri waku, we nĩwe ũĩ kĩrĩa Ngai arenda gũtharĩre. Twahoya twĩtĩkĩtie we Ngai nĩ ũhotaga, we nĩ ũtoragia mothe, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ mũritũ mbere yaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa kĩgongona. Ndiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku. We mũtheru Jehova Jaire, gũthera gũthera nĩwe gatũrũme gwa thingu, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire, gũthera gũthera nĩwe mũthamaki wa kĩgongona, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire. We gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũkũremaga, mũthamaki wa kĩgongona. Ingĩra thĩinĩ wa biacara citũ, honokia biacara citũ, tawara thĩinĩ wa biacara citũ, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru. Eke mawĩra marĩa tũrutaga, eke matuĩke ma gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũĩ kĩhoti wa mothe. Tũgatĩĩa rĩĩtwa rĩaku, tũkambararia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai mũnene, mũthamaki wa kĩgongona. We nĩ ũtũiguaga, nĩ tũĩ mathaithana maitũ ti tũhũ, watwĩrire tũhoyage nĩ tũrĩonaga, ũgĩtwĩra tũmathage nĩ tũrĩmathagia, ũgĩtwĩra twaringaringa nĩ ũgũtũhingũrĩra. Gĩtũigue tu Jehova Jaire, mũthamaki gĩtũigue tu mũthamaki, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Ũtũrekere mawaganu maitũ Jehova Jaire, no tũkorwo tũkinyangithĩtie magũrũ maitũ kũndũ kũrĩa matagĩrĩire, ona kana tũkahutia kĩndũ gĩtagĩrĩire kũhutio nĩ moko maitũ, ona kana tũkeyonera kĩndũ gĩtagĩrĩirwo na kuoneka na maitho maitũ, tũkaigua mũgambo tũtabatiĩ kũigua na matũ maitũ, tũngiuga macio mothe ti mehia, no tũgwĩtire mũhenania, no tondũ we wĩ mwĩhokeku, we ũtuĩke wa gũtũrekera mothe, ũtuĩke wa gũtũrehera, wa gũtũrekera mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai wĩ hinya. Ũtuĩke wa gũtũhotanĩra, ũtuĩke wa gũtũtoranĩria, twĩtuarĩra kũrĩ we mũthamaki, hatirĩ hĩndĩ tũgatuĩka gũconoka. Tuarĩra kũrĩ we mũthamaki wa kĩgongona, hatirĩ hĩndĩ tũgatuĩka gũconoka, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtheru. Igua tu mĩgambo itũ, igua tu mathaithana maitũ, igua tu makaya maitũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai twene hinya wothe. Tũkaigua kwambararia rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa kĩgongona. Ndaneana kĩgongona gĩkĩ Jehova Jaire, ririkana wa Bishop arĩa arĩ mũthamaki, arĩ ta founder wa kĩgongona gĩkĩ, mũthamaki wa kĩgongona.
tuĩka wa gũtũũra mũmenyereire, tuĩka wa gũtũũra mũgitĩrĩte, tuĩka wa gũtũũra mũhete hinya, tuĩka wa gũtũũra mũhete ũhoti. Saitani ndarĩ na mweke, Saitani ndarĩ na ũthamaki ona ũrĩkũ, Saitani ndarĩ gũtawara thĩinĩ wa mũtũũrĩre wake. Hĩndĩ twatha Roho waku mũtheru, hĩndĩ twatha Roho waku mũtheru, ũtuĩke wa kũmũtongoria, ũtuĩke wa kũmuonekanĩra, ĩkĩra hinya thĩinĩ wake, kĩgongona gĩothe abangĩte kũhingũra eke gĩtuĩke gĩa gũkinyanĩra, nĩ tondũ gũkũ mũthamaki nĩkuo ndungata ciaku ciũragĩra. Magongona ma Theophilus nĩ magũkombora ndungata iria ciothe ciohekete na njĩra ya njohi, arĩa mohekete na njĩra ya ũmaraya, arĩa mohekete na njĩra yothe. Tũrahoya mũthamaki wa kĩgongona ũtuĩke wa kũmohora, ũmarehe kĩtũngano-inĩ gĩkĩ gĩaku, ũmarehe nyũmba-inĩ yaku, eke nao makumenye, eke magĩe na gũgũtaũkwo, ake magĩe na gũkwĩrirĩria na gũkwenda mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya. Wĩ Ngai mwĩhokeku, Nĩma Jehova Ngai, ndũgatũtiganĩrie mũthamaki wa kĩgongona, ndũgatũtige mũthamaki wa kĩgongona, ndũgatũtige Jehova Jaire, ndũgatũtige mũthamaki wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa gũtũũra tũtongoretie, ndũkanareke mũcukani mũthenya ona ũmwe agatuĩka nĩ wa gũtũgucia na thutha. Hĩndĩ twahoya gũtũũra tũihũrĩtio na ma na hinya na Roho waku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũnene, we gũtirĩ ũndũ ũrĩ wa kũriga. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tuĩka wa gũtũhotanĩra, ũtuĩke wa gũtũtooranĩria, nĩ tondũ gũthera nĩwe mũthamaki, gũthera nĩwe Jehova Jaire. Tũtiũĩ tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku, no tugire gũthera, ndingĩconoka ngiuga ũrĩ mũtheru, ndingĩconoka ngiuga ũrĩ mũnene, ndingĩconoka ngiuga ũrĩ hinya, ndingĩconoka ngiuga nĩ ũhonokanagia, ndingĩconoka ngiuga nĩ wohoraga, ndingĩconoka ngiuga we wĩ Ngai mũtheru, nĩ tondũ we mũthamaki wa kĩgongona nĩ wanjohorire kũndũ ndatahĩtwo, kũndũ ndatũire njohi-inĩ mũthamaki, kũndũ wandatũire bangi-inĩ mũthamaki, wanjohorire cioho-inĩ icio ciothe, ũkĩndua ndungata na ngombo ya wĩra waku. Rĩu ũmũthĩ ũyũ mũthamaki, ndingiugathĩrĩria njuge nĩ niĩ, ndingĩhũra gĩthũri njuge nĩ niĩ, no nyambarĩrie rĩĩtwa rĩaku. Nĩma nĩnguonete mũthamaki wa kĩgongona, nĩma nĩnguonete gatũrũme gwa thĩngũ, nĩma nĩnguonete Jehova Jaire, nĩ tondũ we ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, andũ arĩa ugĩte nĩ aku ndũrĩ wa maconora, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũtheru Jehova Jaire. We nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario. Ĩtĩkia na ma ti ũndũ ũrĩa ũrahoya Ngai nĩ agũgwĩkĩra. Tigaga kũhoya tarĩ tondũ arĩa angĩ nĩ marahoya, tigaga kũhoya ti tondũ nĩ kũhoyagwo, no hoya wĩ thĩinĩ wa Roho, hoya wĩ thĩinĩ wa Roho, tiga kũrora ta andũ arĩa angĩ nĩ marahoya. We nĩwe ũĩ mabataro maku na Ngai, we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũrenda Jehova Ngai akũhingĩria, we nĩwe ũĩ kĩoho kĩrĩa ũrenda Ngai agũtigithũkanie nakĩo. Na tondũ nĩ mwene hinya wothe, tondũ ye nĩ mwĩhokeku, mũnengere mabataro maku ũmũthĩ, mũnengere mabataro maku ũmũthĩ. Tũneana thĩinĩ wa thimo ithathatũ, mũthamaki wa kĩgongona kamũraini ga ithatũ karĩa kaugĩte Jehova Jaire, mabataro maitũ mothe tũkũnengere, nĩ tondũ we nĩ ũhotaga mothe, nĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, nĩ twakũrehera mabataro maitũ, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ũkũrigaga. Okorwo nĩ biacara citũ tũtharĩre, okorwo nĩ ciana citũ tũtharĩre, okorwo nĩ atumia aitũ tũtharĩre, okorwo nĩ athuri aitũ tũtharĩre, kũrĩa ciothe ciothe tuohetwo nacio, tuĩka wa gũtuohora, twenyitithania na kiugo gĩaku, tweoha na thakame yaku ya Jesu Kristo, nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhotaga mothe, we wĩ Ngai mũtũtũranĩria,
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa kĩgongona, thamakĩra ngoro ici ciothe Jehova Jaire, o mũndũ na mabataro make mũthamaki, tuĩka wa kũmaigua mũthamaki wa kĩgongona, tuĩka wa kũmahingeria mũthamaki wa kĩgongona, reke kĩrĩa marenda mohorere tuĩke wa kũmohorera, reke kĩrĩa marenda mahingĩrio tuĩke wa kũmahingĩria, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai twene hinya wothe. Thank you, Jesus.
ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa kĩrĩa gĩothe wanoya ũrĩa ũndutĩte nĩ kũnene ithenya rĩaku mũtũũrĩre-inĩ wakwa kĩrĩa gĩothe wanoya ũtungata-inĩ wa ũmũthĩ ũguo nĩguo tauga mũthamaki wa kĩgongona. Oya ithenya rĩaku mũthamaki wa kĩgongona mĩtũrĩre-inĩ itũ gatũrũme gothingu, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai wĩ hinya. Kwambĩrĩria nginya haha Jehova Ngai tũkinyĩte nĩ tuonete hinya waku, we ndũtũtiganĩirie, rĩndĩ nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ ũkanina guoya thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ tondũ wĩ Ngai kĩhoti wa mothe, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha. Tũtireciragia tũgwĩka ũguo, no hĩndĩ ti ithuĩ nĩ hinya waku, hĩndĩ ithuĩ twanyiha we waneneha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũigua-tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi. Jehova Jaire, mũthenya ũrĩa gwatuĩkire nĩ twarekererio tungata, tweyũragia nĩ atĩa tũngĩka, no rĩu nĩ watuonithia nĩ atĩa ũngĩka, rĩu nĩ watuonithia nĩ atĩa ngĩka, nĩ tondũ ithuĩ ti ithuĩ twĩtongoragia, we nĩwe ũtongoragia andũ aku. Nĩ thengio Jehova Jaire, nĩ ndagũtĩĩa mũthamaki wa kĩgongona, nĩ makwaria ma we wĩ mwĩhokeku, nĩ makwaria ma we wĩ mwagĩrĩru, nĩ makwaria ma we wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũnene Ngai wakwa, wĩ mũnene, wĩ mũnene Jehova Jaire, wĩ mũnene, wĩ mũnene mũthamaki, gũthera gũthera nĩwe Jehova Jaire. Nĩma wĩko maku mũthamaki, nĩma we Jehova Jaire nĩwe, nĩ tondũ wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ hinya. Nĩma Jehova Ngai nĩ tuonete hinya waku, nĩ tuonete ũnene waku mũthamaki. Ona ihinda rĩrĩ twerekeire kũingĩra kĩgoco-inĩ mũthamaki, twahoya gũtongorio nĩwe Jehova Jaire. Eke ũguo thiĩte na mbere na gũtũthamakĩra mũthamaki, thiĩ na mbere na gũthiĩ waneneheti rĩtwa rĩaku, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwagĩrĩru, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũtugi, na nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire kwambarario, ona nginya kwĩnyihĩrio mũthamaki. Twatĩĩa rĩtwa rĩaku, ona twarĩambararia, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega-inĩ witũ na Mwathani witũ Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Praise God. Praise God again. Jina hau tũkinyĩte nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũhoti wa Ngai. Niĩ gwakinya hĩndĩ ĩrĩa twagaithĩirio kĩheo gĩkĩ gĩa kũhunjia, ndeta wanayuthi harĩa nja, nĩ ndamoririe mũndũ o mũndũ anjĩre ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na ũndũ ũrĩa angĩhota gwĩka. O mũndũ anjĩre anjĩraga nĩ hatirĩ, nĩ hatirĩ, nĩ hatirĩ. No rĩu ũmũthĩ nĩ njĩtĩkĩti Ngai nĩ amekĩrĩte hinya, Ngai nĩ eyonanĩtie igũrũ wao, nĩ tondũ nĩwe ũthamakaga, we ndatiganagĩria ciana ciake. Rĩu thaa ici nĩ metaũkĩtwo na makamenya nĩo kĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Haleluya. Nĩkĩo ngaigua gũtĩĩa Ngai na ngaigua kũmwambararia. Nĩ ihinda rĩngĩ ndĩrenda tũingĩre kĩgoco-inĩ na Ngai wa muoyo atũrathimanĩri hamwe. Karibu sana praise and worship. Arabu yuthi yothe ukani gũkũ mbere tũkĩgoca, tũtingĩgoca tũikarĩte na kũu mwĩna igongona nĩ rĩanyu. Yuthi yothe tũramũbatara gũkũ mbere, arĩa maratongoria kuani mic cianyu nyinyi wote mũke tũgoce handũ rita rĩmwe. Haleluya. Okorwo nĩ ũrona yuthi ikarĩte hau hakuhĩ nawe, mwĩre nĩ ita rĩanyu.
It's
Yesu.
mundu mukuru muthirunya ucio niwe njitagirira Ngai wakwa ati mundu mugananie tenagia muthakoithia Ngai wakwa ucio niwe njitagirira ucio niwe njitagirira Ngai wakwa ati mundu mugananie tenagia muthakoithia Ngai ucio niwe njitagirira Bararia twakunenehia na twakugosha mundu atumure kanua gake cokeria Ngai ngatho iguru rigie ciana citu cianake na ciairetu our young generation wire Ngai ni wega ni tondu wao mahithe thakame-ini ya Jesu Kristo ndagutia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru thank you ni tondu wa ciana citu cianake na ciairetu twana twitu twatuhe na twana twitu twatuiretu na mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa roho mutheru ngimeterio tugi waku tha ciaku wega waku ukoro iguru riao ni tondu we Ngai ni ndagutia na ni ndakunenehia thank you ni tondu guo mahotithie gukorwo magitungata na mahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thĩinĩ wa mwaki wa roho mutheru utugi waku maigane tha ciaku maigane unene waku maigane ni tondu we Ngai na declare gutire muguo wa mbaro thagathagitwo iguru riao kuhotana ritwa riaku rirogoco ria mbarario ritugerio ni tondu we Ngai iguru riao generation itu kana youth aitu anake aitu na iretu aitu matikaga na matikaia aya matikagucia bangi matigethukia na njohi na ndawa cia kurevia aya matikaingira igongona-ini cia ihiko cia rume kwa rume kana ihiko cia tumia kwa tumia ndamagitĩrithie na thakame ya Jesu Kristo aya mĩĩrĩ yao ni hekaro yaku Ngai niyo ndamũra mĩĩrĩ ĩno ĩkorwo hekaro ya Ngai ndametirio tugi waku na wega waku twanana hamwe nao umaiguo maikario mamenyerere Nasema sante, nasema sante, nasema sante, ewe Mungu wa Baba, nasema sante, Yesu nasema sante, Baba twasema asante, ewe Mungu wangu,
twasema Yesu twasema Baba twasema asante ewe Mungu wangu. Kweli hakuna Mungu kama wewe Baba, hakuna Mungu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe ewe Mungu wangu. Ndipo nasema asante, mimi nasema asante, nasema asante ewe Mungu wangu. Asante, asante ewe Mungu wangu. Mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho, mwanzo tena mwisho ewe Mungu wangu. Twasema asante, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wangu. Amen. Wow, tunasema asante. Pokea sifa, pokea na hata shukrani, ni kwa sababu unastahili. Hakuna aliye kama wewe, wewe uliyeumba mbingu na nchi. Tunakushukuru, twagucokeria ngatho ni tondu wa ciana citu cianake na ciana citu cia iritu. Ti kawaida ciana citu gukorwo kanitha-ini igituruha nyumba-ini yaku. Ngai ni twacokia ngatho. Maybe kama wazazi tunalichukulia ni jambo la kawaida. Thank you ni gutunyitira anake aitu. Ngai twacokia ngatho ni gutunyitira iritu aitu. Amukira ugoci ati ciana citu iraina Ngai witu, ikagoca Ngai witu, ikahujia Ngai witu. Si kawaida. Tunakushukuru ishie milele. Tunalitukuza jina lako na tunaliinua jina lako takatifu. Ngai amukira ugoci, Ngai amukira gitio, Ngai amukira hinya wothe ni waku. Ngai ni twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai. Anake kana yuthi othe moke haha, anake itu na iritu itu wakuje hapa kwa madhabahu ili tushukuru Mungu pamoja tunapoongozwa na wimbo asante, asante ewe Mungu wangu. Asante, asante, asante ewe Mungu wangu. Asante, asante, asante ewe Mungu wa kweli. Twasema sisi, twasema Baba, twasema asante ewe Mungu wa sisi, twasema Baba, twasema asante, twasema asante ewe Mungu wa kweli. Hakuna Haya, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe
ewe Mungu, ndipo twasema Yesu, twasema Yesu, twasema asante ewe Mungu. Kila mtu ainue mikono juu tunapomwambia Mungu asante. Asante, asante, asante ewe Mungu wa sisi, twasema kweli, twasema Baba, twasema ewe Mungu wa mama, twasema wa baba, wasema vijana, wasema asante ewe Mungu wa wazazi, twasema sisi, twasema kweli, twasema asante ewe Mungu wa wazazi, twasema wa mama, twasema wa baba, wasema asante ewe Mungu wa siote, twasema Yesu, twasema sisi, twasema asante ewe Mungu wa wazazi wote. Wanyoshe mikono wanapoelekeza mikono yao kwa watoto wetu, tukisema asante Mungu. Toigane wega, toigane wega Ngai, toigane wega kigongona kia matu-ini. Ndagũcokeria ngatho, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ, cianake na ciana citũ cia airĩtu, ona arĩa matakinyĩte ayuthi, ona arĩa me barabara-inĩ na arĩa matakinyĩte mahĩngĩcĩka nĩ maũndũ matiganĩte, arĩa me TV-inĩ, Theophilus Television, arĩa anake na airĩtu aitũ arĩa me online, arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na me online, twanyitana gũkwĩra nĩ wega. Tunasema asante Mungu wetu. Asante ni kwa sababu ya kuokoa vijana wetu. Asante ni kwa sababu ya kuokoa wavulana. Umeokoa wasichana Mfalme, tunakupa sifa. Asante ni kwa sababu ni wewe umekuwa mlezi. Umetulelea vijana wetu. Umbali wamefika ni nguvu zako na mkono wako. Mungu, tunakushukuru na kuliinua jina lako. Hakuna aliye kama wewe Mfalme. Asante kwa kuokoa vijana wetu. Asante ni kwa sababu ya kuwawezesha Mfalme kunena neno lako, hata kulisoma neno lako. Umewawezesha Mfalme, umewapa siri, ama umewafichulia siri ya kutafuta uso wako usiku na mchana. Ninakushukuru na ninakuinua. Hakuna aliye kama wewe. Tunakupa sifa, tunakuinua Mfalme. Tunakupa sifa ni kwa sababu unastahili. Uhimidiwe milele, utukuzwe milele, ni kwa sababu unastahili. Tunakuheshimu na tunakupenda. We Ngai no gutura, we Ngai twagucokeria ngatho na twakwambararia. Tumesema asante. Twakwira ni wega Ngai, twakwira ni wega Ngai, ni tondu wa utugi waku, ni tondu wa tha ciaku na unene wako. Tuli aciari tutingioerera ni kawaida. Twakwira ni wega, twakwira ni wega muthamaki wa thamaki, twakwira ni wega Ngai mwene hinya wothe, twakwira ni wega kigongona kia matu-ini, twakwira ni wega Ngai mwene hinya wothe. Toiga ni wega Jehova, ni wega ndoiga ni wega, nikureka
rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Ambararia moko maku tuge haya, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩndoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩnjikarage ikuĩ. Twoiga Jehova nĩ wega, haya nĩtwoiga nĩ wega, haya nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Uga rĩngĩ Jehova nĩ wega, Jesu nĩtwoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Twoiga Jehova nĩ wega, haya nĩtwoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, haya nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu. Arĩa matenyeraho Jehova ũkama. Cokera rĩngĩ uge bũrũri wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova nĩrĩmenyekete, nĩ gĩtũũro kĩa hinya na kĩhingo kĩrũmu. Arĩa matonyeraho Jehova ũkamaira. Ndoiga Jehova nĩ wega, haya nĩndoiga nĩ wega, Jesu nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Twoiga Jehova nĩ wega, nĩtwoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩtwoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Wa Juda na Isiraeli guothe, rĩtwa rĩaku Jehova arĩa matonyeraho Jehova ũkamaira. Hai Jehova nĩ wega, nĩtwoiga nĩ wega, nĩkũreka rĩtwa rĩaku rĩtũikarage ikuĩ. Jehova nĩ wega, nĩtwoiga nĩ wega,
nikureka ritwa riaku oguo niguo twaiga twakwira ni wega Ngai ni kureka ritwa riaku riikare ciana citu ikuhi twamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na thiini wa mwaki wa Roho Mutheru ndaniana anake aya aitu guoko-ini gwaku ndaniana iritu aya aitu guoko-ini gwaku anake aitu na iritu aitu aria mari TV-ini ndamaneana guoko-ini gwaku anake aitu na iritu aitu aria me Theophilus online members na mari nja wa bururi na thiini wa bururi wa Kenya matura matiganite twamaneana guoko-ini gwaku ndahera mehia na mawagano mao na ndaria kirathimo iguru riao ndaria utugi wa Ngai iguru riao na ndaria tha cia Ngai ni twacokia ngatho ringi twanariganirwo gucokia ngatho no iguru rigie ayuthi aitu aria me guku Theophilus 44 aria me thiini wa Theophilus television aria me thiini wa Theophilus online members ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo na ndaria wega wa Ngai no utugi wa Ngai ndaria kirathimo iguru riao no tugi wa Ngai aya ni megukuhunjia we wakorire thiini wa Judges chapter 6 ugikora Gideon kimwira we Gideon uyu njamba ino iri hinya kimwira ni umuthurite nigetha arũirire Isiraeli ici ni njamba ciaku Ngai uroiga anake ni njamba na nicio twakwamurira njamba ici irute wira waku airetu ni ikeno magukenagie we gite-ini gia uthamaki nio twakwamurira iretu aya magukenagie we gite-ini gia uthamaki ni twaiga ciana citu ni ndathime twaiga anake aitu ni arathime airetu aitu ni arathime aria me TV ni twaiga ni arathime aria me online twaiga ni arathime aria me njira-ini anake aitu na iretu aitu magiuka twaiga ni arathime aria matanahota kana matekuhota uka kunyitanira hamwe na ithuĩ twaiga ni arathime ciana citu itingirumika ciugo ciothe iria cianario negative iguru rigie ciana icio ciothe ni twaciharagania ni twaciuraganga twaiga ciana citu ni arathime kuria marumirwo ni twaharagania na twaiga ya ni arathime kuria merirwo matika teithika twaiga ni meguteithika kuria moheirwo githomo kiao ni twamahingurira kuria moheirwo nigetha mature maria kigu ni twamahingurira twamuga ni ogi na ni meguteithika kuria merirwo matikano na mawira ni twahingurithia mirango ya mawira kuria mohirwo na mirimo ya ndira na iruka na maritwa magi family ni twamohora twiga matikunyitwo ni mirimo ya iruka mirimo ya ndira na ya family kuria maritwa mao maturaga mamohaga matikana thie na mbere turaga ngaciugo icio twaya matigithukania ni aria matuetwo twiga yaitu ni arathime ni njiarwa ndathime ni ciana ndathime thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagutia na ni twakunenehia ni tondu wi Ngai twagoca ritwa riaku na twaritugiria ni tondu nowe wageire kugocwo na nowe wageire kwambarario ni twakunenehia na ni twakugoca ni tondu wi Ngai na ni tondu wi mutheru na ni tondu wi munene na ni tondu no wageire kugocwo thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho amen amen. Thank you. Githii muikare thi merai marathimwo ni Ngai na Ngai ameke wega mere na Ngai amaruirire niki mutara marathimithia kai mutana kena maongoza ni mwakena Ngai arogocwo na barari gaithio ra muriganitie nake mwire ndikwiriga rugaithio no cio ngi wi thutha no murorega kuo karia ukirite no mwire wi muthaka no mwire no rathio ugithakaraga geithio no cio ngi no re mutarana iru geithio cio mutaranagiria mwire ndire no ndungi riu ni ngurekeire no mwire thonga gati gaka kembere mwire haria wicukagirwo no hau hore mitu kurega guthonga mbere ndumwire oguo ini ugatige no wigihuria murata gite kiu nigetha aria mari thutha nao moke mbere mwire haria wicukagirwo
no hau horemi guku ngisawa kana tiguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio nĩ tondũ nĩ Ngai nĩ gũtũra arĩ Ngai. Geithio ũrĩa mũriganĩtie rĩu tondũ nĩ agĩthongo mwĩre Ngai akũrathime no tigae kũgia kanitha ũthongage ũguo mbere. We Mĩrithi ndirona gĩtĩ mbere yaku hau. Kuna mtu hapo. Wow, tunashukuru Mungu na tunalinua. Wasonge mbele. Naona viketi hazijakaliwa. Hakikisha umesonga mbele. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Ujue kwamba unaelekea kulitoa dhabihu, lakini kutii ni bora. Nani aliyesema yale maneno? Ni Nabii Samueli. Alielekeza yale maneno kwa mfalme nani? Sauli. Kaimutoi githwairi na inywe muroka kunjira thauruki si leo irocio ngi muthenya wa muthenya wa anake na iritu na mukauga ati thauruki. Mwambie Sauli icio ingi cia thauru tukaria sa leo ni siku ya vijana mwire aye ndukimugeithie kana tiguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Menya nĩ mwagwo pastor wanyu oka akamugithia ihoya rĩa tomba. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na tũgakena nĩ tondũ wa anake aitũ na airĩtu aitũ. Ngai amarathime na meke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Merei marathimwo nĩ Ngai. Nĩ wĩra ũcio mwega maruta. Ithuĩ matiaruta wĩra mwega. Nĩ Ngai. Wona mwana waku ona agĩũka kanitha. Ngai nĩ igũrũ rĩeka atĩa? Rĩathana. Wona mwana waku muciĩ. Wona mwana waku atĩ nĩ ũramwĩra njĩkĩrĩra maĩ kĩraĩ ndĩthambe. Nĩ Ngai. Ciana citũ ciĩ ũgwati-inĩ. Irigicĩirio nĩ mĩtangĩũko. Ona agĩũka ũguo kanitha-inĩ kauga atĩ mwanake wakwa ka kanitha-inĩ no ndĩona na tũmĩtugo tũtarĩ twega. Gũtirĩ ũkaga kanitha-inĩ na mĩtugo mĩega. Tũkaga gũkũ tũkarũgwo tũgathondekwo na tũkagĩra. Mwathani arogocwo. Koguo kanitha tunakuja kuundwa. Gũkũ nĩ kĩganda. Na rĩrĩa tũkagĩra tũthondekwo twagĩre nĩguo tũkaingĩra gĩikaro. Ko twakinya matu-inĩ gũtirĩ gũthondekwo. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Ũka Irene nĩgetha twĩtĩre ageni arĩa me gũkũ, ageni arĩa matũcereire rita rĩa mbere moke nĩgetha tũkĩmahoere na Ngai witũ rĩtwa rĩake rĩgocwo. Irene eko kogũire mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. David Mwathani agocwo. Ũgũtũra ũguo David ngakũrehera nginya hau ũmakagia mũno David. Ũkogeithie Irene David. Mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. Ũndũ hiũhe we. Ithe ndũranjĩrire gwethere. Mũhĩmbĩrie. Merei marathi. Ndũmũhĩmbĩrie mwena ũcio ũngĩ nĩkĩ? Peter we ndoke kũgeithia Irene. Nĩkĩ ndũnamũria rĩtwa rĩu rĩngĩ? No mwĩre ndũrĩ mũndũ. Akwĩra nĩ arĩ mũndũ. Ũgũĩ weterera kĩ we? Twauma kanitha mũcemania harĩa thutha wa hema. Kana tiguo? Ndĩ manyitithanagia kĩa hinya. Ona Peter nĩ nyonete ũngĩ. Nĩ ngũkuonia thaa ici. Ndiĩtindaga haha ngĩhoya. Irene ndũkĩgeithie kanitha. Nĩkĩ rĩu mũthekereire Irene? Ũrĩa ũcio kana nĩ arĩ mũndũ. Mwathani agocokda. Amarĩtwo njĩtagwo Irene Nyambura na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku ngakenera Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona makĩria ya kũngũra na mũrathimwo nĩ Ngai. Microphone ĩyo ĩna thĩna. David nĩkĩ? We Peter ikara thĩ. Nĩkĩ ũrarehe microphone na gũkũ? Niĩ ndiendaga maũndũ mamwe niĩ. David mũnengere na guoko kuorio wega. Mũnengere rĩu wega. Nĩ nĩkĩ? We Peter we ũrenda gũthũkia maũndũ. Mwathani agocwo kanitha. Amarĩtwo njĩtagwo Irene Nyambura na makĩria ũguo ndĩ mũhonoku Jesũ
Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nderwo njũrie kana kwĩna mũgeni atũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Angĩkorwo wĩ hau ũrũgame na nĩ twendete ageni. Wow. Ageni masimame, ukai haha mbere. Niguo mwero ni pastor witũ Irene. Amen. Muke mukiinaga rwĩmbo. Ĩkĩrai rwĩmbo igũrũ. Nĩ mũraina rwĩmbo? Ndirarũigua, mam ndirarũigua. Ndũkĩheo microphone kĩine na hinya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa makwa njĩtagwo Grace wa Mbũi wa Inaina kana Mama Yvonne. Ndĩ mũgeni gũkũ Forteford ikarĩte mũno no mũtumia wĩ harĩa wĩtagwo Anjeri nĩ mũrata wakwa. Although nĩ ndĩrakoretwo itarĩ na handũ ha gũka gũciriki tondũ nĩ njikarĩte ihinda iraihu no Anjeri anjĩra njũke gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndaigua nĩ ngwenda tũnyitanagĩre na inyuĩ na nĩ ndĩũkaga. Thank you. Wanjĩrie ha. Oh wow. Mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. Nĩ gũtũrehera mũgeni ithe tiguo. Tũrerwo twĩ marũa kĩ? Ma Ngai. Ũthiĩ ũgĩthomeka ũngĩona ũtarehaga mũndũ kanitha. Ĩra Ngai nĩ ngũbatara gũkũrwo. Atĩ ndũgucagĩrĩria mũndũ ũguo kuma Januari nginya December. Nĩ ũrabatara gũkũrwo. Thank you Ngai akũra. Atĩ watũraitagwo atĩa? Oh Mama Yvonne. Thank you na karibu Theophilus 44. Amen. Tikana na koreke gathakire o hau tu. Mwathani agocwo. Hama rĩtwa njĩtagwo Nancy Waithira kana Mama Peter na ndirĩ mũhonoku. Wow. No nĩ ũkũhonoka ũmũthĩ? Nĩ ngũhonoka ũmũthĩ tondũ nĩ itua nduĩte. Yani nĩ ndathiaga kanitha no ndiatuĩte itua rĩa kũhonoka. Amen. Mũthĩ nĩ ũkũhonoka Ngai witũ akũrathime. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Catherine wa Inaina na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ chance ĩno ya gũka gũkũ nĩ njũkĩte once no rĩu mwanjĩtĩkĩria nĩ ngũkorwo hamwe na inyuĩ. Ngoretwo ngĩbuata TV, Theophilus TV na rĩu ndatua itua atĩ nĩ ndĩũkaga kanitha nĩguo thiĩ na mbere na kũmenya Ngai na gũthiĩ na njĩra cia Ngai na Ngai amũrathime. Amen, amen. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Njĩtagwo Mama Hana kana nyina Hana nĩ honokete Jesu nĩ mwathani ngaigua kũmũcokeria ngatho na kũmwambararia. Nyonaga TV-inĩ nyumĩte gĩcagi mwena wa Nyĩrĩ ndĩrokete kwa my sister anjĩra tũke tũthome kanitha na nĩ ndakena nĩ kũingĩra kanitha ũyũ ngaigua ndĩ mũrathime nginya nĩ kĩgoco Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Amen. My sister eha my sister. Wow, mũrorei mwĩrei arathimwo nĩ Ngai. Arathimwo nĩ Ngai. Na Ngai amwĩke wega. Na my sister rĩu tũrehere my brother. Kana mũtirĩ brother. Nĩ harĩ? Mũtirĩ brother. No ithe mũtirĩ na twana. Rĩu mũtũrehere anake acio. Amen. Mwathani agocwo. Ngeithie ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Rathimwo nĩ Ngai. Ndĩ mũhonoku Jesu nĩ Mwathani, nĩ ahonoketie ngoro yakwa. Akandeithia mĩthiĩre-inĩ ya ũthingu na akamenyerera. Niĩ ndĩ mũgeni gũkũ. Ona gũtuĩka ndirĩ mũgeni kũrĩa Ngomongo, nĩ thiĩte kuo o rita rĩmwe na nĩkuo ngũthiaga. No rĩrĩa nginyire harĩa kĩwanja ndakora ngari ndĩraihũra ndoka na nduthi ndaigwo haha. Ndauga rĩu kuma haha gũthiĩ na gũkũ na nduthi nĩ ngũrĩha goro mũno na ndaigua gũkũ kĩgoco kĩa igũrũ mũno. Ndera Ngai niĩ ngũthiĩ gũkũ tondũ no korwo mũgate wakwa wa ũmũthĩ ũharĩrĩirie gũkũ. Ndatua matua na ndoiga nĩ ngũingĩra o kahora na ndoka ndakorerera kĩgoco na ndĩ mũrathime. Mwathani arogocwo. Nyumĩte mwena wa Wĩteithie na niĩ ndĩroragĩra TV-inĩ na ngabuata maũndũ maingĩ na nĩ ngoretwo ngĩakĩka. Mwathani arogocwo na nĩ ngoretwo ngĩkũra kĩroho na nĩ ngoretwo ngĩmenya maũndũ maingĩ na nĩ ngoretwo ngĩmenya Ngai na njĩra ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ nyumĩte level-inĩ ya harĩa ndĩrarĩ thĩ Theophilus TV ĩtanoka na ngoyo level ĩngĩ. Mwathani arogocwo na ngamenya ithuothe twĩ ciana cia Ngai na twĩtĩtwo ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo.
ngacoka ngamenya ihinda riria turi ni ria kumatha Ngai no theru no thingu na mana roho. Mwathani arogocwo. To uguo wiki ni nyinaga ndi murathime na nyina nyimbo cia kugoca Mwathani, na ingihutia chorus imwe na ni nyimbo iria nyinaga cikoragwo cirĩ wĩira wakwa, na nĩ nguhutia kĩbungo kĩmwe na chorus. Na tuire njoetwo nĩ mehia na ndiekũranaga ndiũĩ na nyarirĩkĩte ngathĩna ũkĩnjiguĩra tha mũnyendi. Na tuire njoetwo nĩ mehia na ndiekũranaga ndiũĩ na nyarirĩkĩte ngathĩna ũkĩnjiguĩra tha mũnyendi. Nĩ itua ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi. Nĩ itua ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi. Magerio magĩũka ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi. Maũru magĩũka gĩtua ngũrũmagĩrĩre mũnyendi. Nĩ itua ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi. Nĩ itua ndatuire ngũrũmagĩrĩre mũnyendi. Rathimwo-inĩ Ngai. Ũngĩingĩra YouTube ũthiĩ ũcaci Mary Wangeci nĩ ũkũngora kũu, na nyĩmbo ingĩ nyingĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũrathimwo. Mwathani arogocwo. Na nĩ ndĩ mũndũ na nĩ ndĩ twana tũtatũ. Rathimwo-inĩ Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Wangũi kana mama Kamau. Niĩ thomaga independent ya Kahawa West. Ũmũthĩ ndauga njoke ndĩmũcerere. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Irene kĩmacokerie ngatho no cokie ũmahoere ũmarathime. Nĩ thengio ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Nĩ thengio ageni aitũ nĩ ũndũ wa gũtũcerera. Mũigue mwĩ karibu gũkũ nĩ twendete ageni, na makĩria ya ũguo tuikaraga nguinĩ rĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Waga ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndũngĩhota gũikara, na ũrĩthiaga ũkauga gũtirĩ Ngai. No makĩria mũtũrie ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ũguo nĩguo ingĩmwendera. Kĩ tũcokie ngatho. Nĩ thengio Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwamba wa kĩheo gĩkĩ watũhe kĩa ageni Mwathani makinya nyũmba-inĩ yaku Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambarĩria Mwathani Baba. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa ona wĩira ũrĩa wothe maruta Mwathani, maiguire nyĩmbo cikĩinwo Mwathani. Ti ithuĩ Mwathani, no nĩ gũtĩĩa na nĩ ndakwambarĩria Mwathani Baba. Ũgoci wothe nĩ waku Mwathani, ngumo na ũgoci ciothe reke ũciamũkĩre Mwathani. Nĩ thengio Baba nĩ ũndũ wa ũtugi waku Mwathani. Ona arĩa megũthiĩ kanitha iria ingĩ matungataga Mwathani, na arĩa tũgũtigwo nao Mwathani, tũgakwĩra nĩ wega na nĩ wagĩrĩire Mwathani, na nĩ wega-inĩ wa Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Thank you. Mahorera irohe rwega magĩikara thĩ. Ngai akũrathime Irene. Mera imwe karibu sana. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Koguo ageni aitũ Ngai witũ amũrathime na karibuni Theophilus Church Githurai 44. Pastor Daniel rũgama nĩgetha go introduce kũrĩ ageni aitũ. Nĩ ũngĩarũgama haha mbere hanini nĩgetha ũkĩmageithie no mere harĩa mũgũcemania nao. Mwathani agocwo kanitha. Praise God. Ageni njĩtagwo Pastor Daniel, tũgũcemania harĩa nja thutha wa hema. Thutha wa tuma kanitha mũrango-inĩ o hau, na Ngai wa muoyo hamwe na inyuĩ. Atiha tuma mũrango-inĩ hau hema-inĩ o hau hema-inĩ. Kĩrĩ wathi harĩa David maracemania na kĩrĩa. Amen. Ona mũcogothi Pastor Daniel nĩ sawa. David njiguĩra tha na ũndekere na ũnjĩtie mbũthĩ tondũ nĩ ndĩ ciakwa naniĩ nĩ hikanĩtie. Tũgũcemania harĩa thutha wa kĩgongona na Ngai nĩ egũtũrathima ageni. Amen. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Etagwo Pastor Daniel, na kũrĩ ageni nĩ tũrĩ pastor witũ etagwo Pastor Monica Kuria ndarĩ kuo maternity leave,
na uria munyinyi wake ni Pastor Daniel na niwe matungataga nake guku nyino kwirwo njirirwo njuke na ndagiathika haria ngirirwo njuke nderwo njuke ngagiuka na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku wĩra ũcio ũngĩ wĩ mũrathime ũgaikaraga ũkĩmũririkanaga nĩ thaingĩ mũno nĩ ambagia meciria akathiĩ meciria magathiĩ ũgaikara ũkamwĩra wĩ mũrathime ũkamũririkanagia githĩ tiguo nĩguo ũndũ ũrĩa mwega koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ thaa 5 kana thaa 6 atikie ndagĩka 26 na ihinda rĩega tũkorwo tũkĩamũkĩra kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo koguo ruta Bible yaku urute notebook yaku urute karamu gaku nigetha turore kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa matukaingira thĩinĩ wa kiugo na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na tũtanatonya thĩinĩ wa kiugo mũthĩ nĩ mweri cigana ũmũthĩ tũrĩ ciana nĩguo tũgire kũruta mbeca cia horo nĩ ũmũthĩ nĩrĩ rehei mbeca cia horo ndĩona mũgĩko rehei mbeca cia horo to mũrenda kũnjĩra ĩwengĩ nĩgetha mũtikanoke wengĩ tũgoka twĩkore gũkũ na Pastor Daniel rehei mbeca cia horo twambĩrĩrie na yuthi mwatungata wega mũno rehei mbeca cia horo rugamai ũguo mũgũtongoretie kinara wetu simama ũguo mũkũgocete Ngai Irene ndwĩkange mũtũrehere mbeca cia horo nĩkĩ atumia mũrarora ciana na nĩ inyuĩ mũbatiĩ gũkorwo mwĩ haha na athuri nĩ tweranie tũkũruta mbeca cia kũrĩha hall na no amenya nĩ tũgũkorwo twĩ mahoya-inĩ koguo rehei mbeca citũ cia kĩrĩa ũcio tũrĩ cara witũ marehaga haha ũka Rose nĩgetha weherie indo ciaku haha Rose athire kũ nĩ ũthire kũraihu mami witũ ũka haha kana maigĩrĩre metha-inĩ ĩrĩ igĩrĩre harĩa ha Pastor Monica tambũrũkie biũ atambũrũkie wega George nawe cikarie hau umetuma ni sawa kahingũre biũ gaka kĩrĩo nĩ ũguo rehei ithe wa Karecho mwathani agocwo ndũrehe mbeca cia horo kana ũrenda kuga atĩ mũtumia aku ndathomete gũkũ kiumia kĩgima mweri ũyũ no atwĩre ũguo namba yakwa nĩ 07 tũgwĩkĩra namba-inĩ yakwa nyambe ndore kana ĩna M-Pesa balance ndĩrĩ tũgwĩkĩra namba-inĩ yakwa 0721237982 0721237982 0721237982 nĩyo namba yakwa ya thimũ na tũrenda mbeca na turetĩkia nĩ tũkuona ciringi 100 mũndũ gwĩtwo atĩa Triza Njũgũna nĩ ndamũkĩra ciaku Ngai akũrathime cio nĩ Triza Mũcume kana tiwe haya mũndũ gwĩtwo Florence Mũcoki nĩ ndamũkĩra ciaku Jane Wambui nĩ ndamũkĩra ciaku Peter Kemani nĩ ndamũkĩra ciaku mũndũ gwĩtwo Catherine Njũgũna nĩ ndamũkĩra ciaku Alice Ngũgĩ nĩ ndamũkĩra ciaku Monica Mbũgua nĩ ndamũkĩra ciaku tũraruta mbeca cia kũrĩha hall mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũcokagia ngatho kanitha wa online Theophilus online members nĩ mũtũteithagia kũrĩha hall ĩno nĩ tũrĩhaga kanitha ũyũ na tũrĩhaga ciringi 50,000 na tũcokaga nĩ tũkoragwo generator itũ twĩkĩraga maguta nĩ tũrĩhaga token twĩkĩraga token na nĩ tũrĩhaga andũ arĩa tũkoragwo no gũkũ a wĩra koguo tũbataraga o ciringi 100,000 ciũkaga 112 no ciringi 12,000 mũtiũĩ nĩ Pastor Monica ũrutaga o mweri koguo tũgagĩcokia ngatho andũ makĩrehe mbeca ciao haha rehe kĩrĩa wĩna kĩo gĩkũnjũrĩte ndũkarehe atĩ ũkũnjanĩtie ũhithanĩtie nĩ Ngai waku ũrarutĩra mũhe kĩrĩa wĩna kĩrĩa ũraigua nĩ wĩiganĩire ũmũhe na ngoro yaku ĩrĩ yothe na arĩa marĩ TV-inĩ Ngai amũrathime mũgĩtũteithĩrĩria ukorwo tukiriha Ngai witũ amũrathime Charles Guju Ngai akũrathime Simon Nduati Ngai akũrathime mũndũ gwĩtwo atĩa Gertrude Priscilla kuma US Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ ndamũkĩra ciaku
Mundu gwitwo atia, mundu gwitwo Simon Kimani ni ndamukira ciaku. Faith Njuguna ni ndamukira ciaku. Joseph Dongo ni ndamukira ciaku. Mundu gwitwo Anwa Ngui ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime na gwike wega. Aya, mundu gwitwo Jacinta Mugenda ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime. Mundu gwitwo Augusta wa Njugu, Ngai akurathime ndamukira ciaku. Mundu gwitwo Helen Njoki ni ndamukira ciaku. Cio neti alidi witu wa guku. Ngai witu amurathime na mwike wega. Mundu nake gwitwo atia, mundu gwitwo Catherine Wainaina ni ndamukira ciaku. Kezia Karanja ndamukira ciaku. Gladys Wairimu Njoroge, ucio ni mutumia wa Pastor Daniel, ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime na gwike wega na ngagicokia ngatho muno muno makiria. Ngai witu amurathime na mwike maundu mega na aromurwirira na amutirire githithi gietha ni tondu wa utugi wake. Susan Muhari niki mutararia mukirehe muroka mukirite nginya mundu akamaka. Catherine Angela, Ngai akurathime. Mundu gwitwo Kenneth Kibe, Ngai akurathime. Pastor Grace Loman kuma bururi wa Austria ni ndanyita ciaku. Ngai akurathime. Leonard Wainaina ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime na gwike wega na rokurwirira. Mundu gwitwo Catherine Angela ni wocio ndauga. Sarah Chege, Ngai akurathime. Ann Masharia ni ndamukira ciaku. Mundu gwitwo Susan Muhari ni ndamukira ciaku. Ngai amurathime. Martha Ng'ang'a, Ngai akurathime. Hiram Gathondu Ngigi we bururi wa US ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime. Paul Wajiro, Ngai akurathime ndamukira ciaku. Na mundu gwitwo atia Irene Kamau ni ndamukira ciaku. Nawe Ngai akurathime. Tabitha Waithaka ni ndamukira ciaku. Ngai witu amurathime. David Murugo, Ngai akurathime na gwike wega. Jane Njoki Kifathi we bururi wa US ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime. Cecilia Thumbi, Ngai akurathime na gwike wega. Wallace Lagat, Ngai akurathime na gwike maundu mega. Ngagicokia ngatho muno makiria. John Mukere, Ngai witu amurathime na mwike maundu mega. Ni mbeca cia hall turahoya na turahoya ciringi 100 tu na tuciamukagira o mweri kwirutira na tiate ni harambe tukorogo twinayo asha. Beth Gateri we bururi wa US ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime. Mundu gwitwo Daniel Mushiri, pastor witu ni ndamukira ciaku. Pastor Monica we onokorwo we maternity leave ndiri ndiramukira ona ndururu ciaku ndingikuhithirira. Haya, Hana Wambui ndamukira ciaku. Henry Masharia ndamukira ciaku. Ann Samuel ni ndamukira ciaku. Tabitha Jenga ndamukira ciaku. Lea Mwaura ni ndamukira ciaku. Ngai akurathime na gwike wega. James Kimani ni ndamukira ciaku. No turathi na mbere. Milka Gitau, Ngai akurathime we bururi-ini wa US nawe ni ndamukira ciaku. Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Ngagicokia ngatho muno makiria. Ndamukira ciaku Milka Gitau. Ngai witu agwike wega na tugagicokia ngatho muno muno makiria. Mundu gwitwo atia Lois Muthoni ni Lois Muthoni. Lois Njoroge, Ngai akurathime na gwike wega ni ndamukira. Ngai witu arokurwirira na gwike wega. Penina Njeri, Ruth Njoroge ni ngatho muno muno makiria. Mutikumera marathimo ni Ngai, mutikumarathimithia. Aya, mundu gwitwo Louis Nyokavi, Ngai akurathime onawe. Mutikimwire arathimo ni Ngai na mwike wega ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru. Tabitha Chege ni ndamukira ciaku nawe rathimo ni Ngai na Ngai agwike wega. Penina Njeri rathimo ni Ngai na Ngai agwike wega. Ann Mwaura, Ngai akurathime na gwike wega. Ni ngatho. Jane Gatino, Ngai akurathime na gwike wega. Martha Kagiri, Ngai akurathime. Namba yakwa ya M-Pesa ni 0721 237 negukuhe maritwa Rachel Kuria na ni mbeca cia hall ti ciakwa ni cia kanitha na irutaga wira wa Ngai. Na ngenaga ni kumenya tithu twikaga mathabu ni amarigagia nacio kana tiguo ninyu mwikaga mathabu na nitukumwiritia balance tondu icio nguo ni njeru. George Kiarie o Sunday uroka na nguo njeru
o Sunday Ngai akũrathime na gwĩke wega. Recho Chege onaenda mukira ciaku Ngai akũrathime. Agnes Kimani kuma mwena wa bũrũri wa US onawe ndamũkĩra ciaku Ngai akũrathime Agnes Kimani. Monica Nyambura ni aruta ciake muhurira irohe pastor witũ ingiatinda ngĩanĩrĩra gũkũ we ni atũtũmĩra Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na Hashon Nyambura hurira ipro wakwa makofi mwĩre arathimwo nĩ Ngai na Ngai akĩmwĩke wega. Alice Waithaka arathimwo nĩ Ngai. Mary Maina Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa wĩrutĩri wanyu. Tũrahoya ciringi 100 Mary Maina Ngai akũrathime 100 tu ya gũkorwo tukĩrĩha hall na mahũthĩro ma kanitha. Na nĩkĩo wonaga thikũ icio na rĩrĩa tũrathiĩ live ndĩrengekaga kwĩ hĩndĩ token ĩrarengekaga kuma rĩrĩa treasurer witũ moire wĩra ndĩrengekaga kana nĩ rengekaga George ndĩrengekaga ciatinĩkaga oro rĩmwe hua ukaigua generator nĩ yathira maguta hua ukona Jimia huria kaboda akahiũka akagĩra mama 5 agoka akarurumia kanira ndagĩka 5 gakahora nyingĩ agatenyera. Ngai nĩ mwega. Kuma rĩrĩa muoire wĩra ũyũ mũgĩambĩrĩria gũtũnyitĩrĩra nĩ tuonete ũtugi wa Ngai. Esther Kimani rathimwo nĩ Ngai nĩ twamũkĩra ciaku. Purity Njau Ngai akũrathime. Tũtigĩtio hanini tũkinyie 100 merai marathimwo nĩ Ngai. Tũtigĩtio kĩndũ kĩnini abai mũtwĩre cianyu. Kana mũtirona Ruth Kimani kuma tuĩka treasurer njuĩrĩ arathondeka o Sunday kana tiguo George nĩ tũgũthuthuria nĩ ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Amen. Tamere Jehovah nĩ wega. Praise God. Praise God again. Twa Ngai nĩ atũhe 15,870 no tũheagwo 20,000. Koguo nĩ ndĩrenda mũke o rĩngĩ. Rehei rĩu ũkĩrai wa Vanessa tũkwambĩrĩria nawe nĩ thakarĩte mũno ndũngĩthakara ũguo ũtarĩ na mbeca. Rehei ciringi 20 muone cigĩkinya haha ũguo. Helen witũ chia lady ukĩra Kezia no nĩ ũrenda tũnyuĩte juice. Rehei na arĩa Susan Njoro Waithĩra wa Njoro ndamũkĩra ciaku Ngai akũrathime. Ona Margaret Kimani Ngai akũrathime ndamũkĩra ciaku. Ngai akũrathime amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tũkenaga nĩ wĩrutĩri wanyu tukauga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Rehe kĩrĩa wĩna kĩo na kana nĩ 20 bob ndũgetigĩre ndukae kũira kĩrĩa wĩna kĩo. Yes. Rehe o kĩu wĩna kĩo. Na next month Ngai nĩ agakĩrathima ongerere as long as waruta na ngoro yaku yothe Ngai agagwĩka wega. Ngai agagwĩka wega. Nancy Wajabushi Ngai akũrathime ndamũkĩra ciaku na Ngai witũ agwĩke wega. Mary Njeri Ngai akũrathime na gwĩke wega. Gagĩcokia ngatho Ann Kinyanjui Ngai akũrathime na gwĩke wega. Purity Njau nĩ ngatho mũno makĩria. Ann Maina, Mary Maina, Alice Waithaka Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtheru. Nĩ wĩra wa Ngai tũraruta na Ngai witũ romuonekanĩra. Ruth Njoroge Ngai akũrathime. Alice Mukami kuma bũrũri wa US nĩ ndamũkĩra ciaku nĩ cianginyĩrĩra wega. Ngai akũrathime Alice Mukami Ngai agwĩke wega. Mũndũ gwĩtwo Jean Wangari Ngai akũrathime. Nancy Mũriũki Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru. Rehei o kĩndũ kĩrĩa ũkũrehe na wone Ngai witũ nĩ agwĩka wega. Na kana nĩ 50 bob. Na gĩkorwo nĩ ũkwenda tũkũhe change no ũkorwo wĩna mbeca inyitanĩte. Tũtirĩ na thĩna. Tũtirĩ na thĩna. Haya Rita Njoki angĩkorwo kwenda wĩna igana no kwenda kũruta 20 ũgoka kauga ndenda kũneana 20. Ithuĩ nĩtũcokagia change tũtitunyanaga. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũtigarĩtio hanini cikinye. Ngai amũrathime arĩa me online. Namba yakwa nĩ 0721237982. Tũrute mbeca cia kĩgongona na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ gwĩtwo Rosemary Karanja nĩ cianginyĩrĩra. Susan Wanyoike nĩ cianginyĩrĩra. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ngai marathimwo nĩ Ngai.
ugaiturathimwo nĩ Ngai. Ithuĩ nawe ndwaruta ndukananyarare kiria waruta. Kiu nikio kindu kiria kirathime. Nĩngwĩraga uhoro wa muini umwe wa gospel. Nancy Kamau ciaku nĩ ciakinya, Ngai akũrathime. Nancy Kamau na ũngĩ na Grace Rongo nĩ ciakinya. Bosco Mushiri nĩ ciakinya, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mũndũ wĩtwo Paul Mwaniki nĩ ciakinya, Ngai akũrathime. Jane Kafucho nĩ ciakinya, Ngai akũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩngwĩraga uhoro wa muini umwe wa gospel, nĩ gospel artist, na ahũrĩire mũthenya ũmwe ngiuma wĩra rĩrĩa ndarĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na ahũrĩra thimũ akoragwo na hĩndĩ akinyĩte mũico igua enda kwĩyũraga. Gĩthiĩ nginya gwake Gĩthũrai 45 ahũrĩra rũcinĩ rũu ngĩmwĩra reke thiĩ wĩra, ndoimĩra nĩ ngũka. Ĩhĩ ahũrĩire ngiuma wĩra, ndatwaraga bishop na okaga ngoda kũnyihia rũgeno rwake ruothe. Arehaga rĩmwe nĩ arehaga ciringi 16 tondũ rĩngĩ araheirwo igana na kĩ, akarehe ciringi 16. Nĩ okaga akarehe ciringi 30 tukahoya nake. So ndukananyarare kĩrĩa wĩnakĩo, ndukaneire. Koguo rĩ ũmenye nĩ kũrĩ Ngai. Rispa Njuguna, Ngai akũrathime. Teresia Mwangi, Ngai akũrathime. Maria Mirengo, Ngai akũrathime. Laura Rokere, Ngai akũrathime. Sara Mwangi, barikiwa sana. James Kamau, barikiwa sana. Masi Kimani, Jimmy Kiongo ndirĩ ndĩrona ciaku, ndirĩ ndĩrona no njetereire. Jona Kimani, Ngai akũrathime. Selina Mobi, Ngai akũrathime. Faith Gathoni, Ngai akũrathime. Nĩ watũtũmĩra ciringi 1000, Ngai akũrathime. Mũndũ gwĩtwo Catherine Mburu, Ngai akũrathime. Teresia Masharia, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Na mũndũ ũngĩ nake gwĩtwo atĩ Agnes Mburu, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Masi Masharia nĩ ngatho mũno makĩria. Ona Alice Kamau, Ngai akũrathime. Gĩteire mũtwĩre harĩa tũkinyĩte. Meriga Shengo ona ĩrathimwo nĩ Ngai. Twina 18550. Wow. Ngai amũrathime. Ithimo hũra rũhĩu wĩre Ngai ndathima. Ithe hau tiho wahota. Yes, hau niho wahota. Hau niho wahota. Na Ngai witũ akũrathime. Njĩrĩga kuga nĩ last week ndaugaga wĩra wa Ngai ũngĩkehanda wĩrũgamĩrĩre nĩ woyaga ihinda rĩnene. Ũngĩtara kanitha wĩna mwakana no ndũrĩ wahota gũkorwo ũkĩrĩhĩra kĩndũ gĩgwĩtwo hall. Ndũkaigwĩciria atĩ rĩu haha mathandũkũ maihũraga nĩkĩo Pastor Monica arongereire kana tondũ nĩ maihũraga mathandũkũ maya. No ũke gũtara haha ũmake. Kĩigua kanitha ũkĩrwo nĩ ithuĩ tũtũrĩte twĩkĩte top up. Ithe ti hĩndĩ mũrambĩrĩirie na mwĩna mĩeri igana 6 6 ndwĩre Ngai akũrathime na Ngai witũ gwĩke wega. Susan Karanja, Ngai akũrathime. Margaret Kierie, Ngai akũrathime. Masidongo, Ngai akũrathime. Reke njuge tu Ngai amarathime na meke maũndũ mega. Nĩ ngatho. Nĩ nyendaga treasurer na assistant wake ũkamĩgeria Ruth Kimani getha ma confirm ndiuma na mbeca hau, koguo hatirĩ na ciakwa. Icio nĩcio twakorwo tũkĩheo nĩ kanitha wa online. Twaheo nwaciona nĩ cigana George? Iria ingĩ ciagĩũka ndigũkĩmwĩra nĩ ciongerereka. Koguo Stanley Monye nĩ ndakinyĩtĩrĩrwo nĩ ciaku. Koguo Ngai amũrathime. Kanitha nĩ watũhe ciringi 18 na 550. Uga Ngai witũ arogocwo. Ĩra Ngai nĩ wega nĩ kĩrĩa ũheire. Ngai ũroambarario. Ngai ũrotũgĩrio. Ndagĩka nini tu ũgakorwo kanitha ũtũhete mbeca icio. Icio nĩ mbeca nyingĩ tondũ nĩ cia wĩra wa Ngai na ti gũtunyana. Tutinendia maguta, tutinendia ihato, tutinamwĩra nĩ roho wa Ngai ũraria. Nĩ ũrĩ he thogora tondũ nĩkuo ũkaga gwĩka atĩa? Gũthoma. Lea Jenga nĩ ndamũkĩra ciaku. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Naguo kanitha wa online, Ngai amarathime na meke wega. Nĩ marigagwo nĩ kĩrĩmwe itatangathaga ciao. Hũrĩra Jimmy Kiongo rũhĩ nake nĩ atũtũmĩra. Ndinda ngĩmetia. David onete ciaku. Nĩ ũnjikĩirie? Nĩ wanjikĩria?
O nĩ kũndũmĩra gũikara njeteire George cia ciaku Ibrahimu ithe wa wĩtĩkio nĩ wanjikĩria nĩ ngũikara njeteire gũtinda ngĩmũrandũra. Joshua Mwangi nĩ ngatho. Kanitha wa online matũhe ona mũndũ gwĩtwo Leonard Wainainake, Ruth Kimani kana George Kiarie nigetha mamwire kanitha wa online watũhe cigana. No niĩ no hithanie nigetha ndigwo nacio haha ngerere kwa mũrata mwende tuthi twĩkĩre. Ngai twakumio kanitha online wahota gũtũhe 73 na 861. Ngai amarathime. Ngai amarathime. Ngai amarathime na amatũrie na amatongie. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai amũrathime na mwĩke wega kanitha wa online makorwo magĩtũhe 73 na 941 na nĩ ndĩrona aingĩ arĩa mandũmĩire message ti atĩ ndicionete, ndĩrona aingĩ maranjĩra nĩ ngũgũtũmĩra. Thank you. Kĩrĩa ngũikĩrio nĩ ngwĩra Ngai andeithie gũkorwo ndĩ mwĩhokeku na nĩ ngũkinyia ciothe. Koguo George Keria nĩ mũgũciĩka ithabu nĩgetha tũrute 10% na nigetha kuma hau ndimũikĩrie cingĩ nigetha mũkĩrute wĩra wa Ngai. Thank you. Twĩ thĩinĩ wa thimo niho tũraingĩra thĩinĩ wa thimo. Abai mũrũgame na igũrũ twambe tũgoce Ngai. Yes. Tũticihoeire inyuĩ mũtirandirikania. Thank you. Ruth gĩũke woe microphone hoe neno tondu icio ingĩ ndiramenya nĩkĩ ciina thĩna. Thank you. Ona nĩ kũjihokera microphone yaku. Ngai wa muoyo akũrathime na nĩ ngwendete mũno makĩria. Tiga nĩwe ingĩtũranjia mbeca cia Kimani. Tiga nĩ mam ingĩtũraga foraga Kimani. Ndamũforaga o ũtukũ oka akĩiga kĩgoti ngathi ngabora. No hĩndĩ ĩrĩa mama atũrutire kũbora nĩ kũũru. Kimani ona angĩtiga milioni ona nĩ amakaga akoria yani mbeca ciarara hana warara ngamwĩra tondũ ndimũkũre. Koguo mam ninakupenda sana, umenitoa mbali umenitoa ekeitoi awa nĩtũka mbere yaku Mwathani tũkwĩre nĩ wagĩrĩire na tũkwĩre gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtũkinyia ihinda rĩrĩ Mwathani. Ona nĩ thengio nĩ gũtwarana na ithuĩ kuma Januari kinya twĩ mwaka gatagatĩ. Nĩ twagũtĩa Mwathani na nĩ twauga nĩ wagĩrĩire. Thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ kĩrĩa gĩothe ũtwĩhokeire ti kwagĩrĩra twagĩrĩire maitho-inĩ maku. Nĩ thatu tũiguagĩra Mwathi wa matu-inĩ ngumo na ũgoci gũcokerere. Tha ciaku irotũra mũthamaki ũrĩtho tũiguĩrĩire. Nĩ ndagũtĩa Mwathani ona nĩ ndagũcokeria ngatho. Thengio Ngai wa matu-inĩ nĩ gũtwĩhokera gĩthima gĩkĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwenjera gĩthima gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai wa matu-inĩ ona nĩ gwĩtĩkĩra tũkĩone. Ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩthima gĩkĩ kĩrotũra Mwathani. Kũroaga mũndũ kaunjuga maĩ maya Mwathani. Kũroaga mũndũ ũkahoria mwaki ũyũ Jehova. Ona kana ũrehere ngũnjigo Mwathani. Reke ũtũũre ũrĩrĩmbũkĩte. Baba nĩ tũkuonete. Baba nĩ tũkũiguĩte. Ona nĩ tũkũmenyete na tũgakwenda. Baba nĩ tũĩ gũkwenda mbere tũtioĩ. Baba Ngai wa matu-inĩ nĩ tũmenyete gũkirĩrĩria. Ona nĩ tũmenyete gũkwĩhoka. Ndagũtĩa tu Mwathani na ndagũcokeria ngatho. Baba nĩ thengio nĩ ũndũ wa ndungata ciaku arĩa marĩ nja wa bũrũri Mwathani. Kũraihu na gũkuhĩ no tondũ ũmwe Ngai wakwa. Rathima wĩra wa moko mao Mwathi wa matu-inĩ. Baba Jehova Ngai wa matu-inĩ aramia mĩhaka yao Mwathani. Baba Ngai wa matu-inĩ ongerera ikabu ciao irongerereka Mwathani. Meke maũndũ mega na ma ũtugi Mwathani. Makũrĩrĩra nĩ ũgima wa mwĩrĩ mahe. Makũrĩrĩra Mwathi wa matu-inĩ nĩ mawĩra mahe Mwathani. Kũrĩ arĩa makwĩhokeire wĩra makwĩre Baba ũngĩkahe wĩra. Mũthamaki ũrĩtha nĩ wa
magugutungata nĩ magutungatĩte me faithful baba Ngai wa matu-inĩ meke maũndũ mega nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa kanitha wa online baba nĩ ndagũcokeria ngatho baba nĩ thengiũ nĩ wagĩrĩire marathime tu tondũ ũrĩ Ebeneza ũtungata ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa ũrothiĩ na mbere awa nĩ ndagũtĩa nĩ ũndũ wa athuri atumia anake na airĩtu arĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku baba Ngai wa matu-inĩ tũnyuaga gĩthima-inĩ twĩ hakuhĩ tũtirĩ kũraihu ta andũ a online mwathani baba Jehova kiugo gĩkaria tũkoragwo tũiguĩte mbere yao rathima atumia aya rathima airĩtu na anake Jehova Ngai wa matu-inĩ reke tũkue mũrigo ũyũ mwathi wa matu-inĩ wa gũkwenda ũrĩa tugaga nĩ gũkwendete tuonanie na ciĩko citũ mwathani rathima wĩra wa moko mao rathima riumagarĩro rĩao Jehova Ngai wa matu-inĩ rathima mĩciĩ yao ciana ciao na athuri ao Ngai wa matu-inĩ atumia ao Jehova meke maũndũ mega na maũtugi na tondũ baba nĩ tũrahũthire mawĩra maitũ na kũrĩwe baba tũririkane mwathani tũgakũrutagĩra kĩrĩa gĩothe twĩrirĩirie baba tũkarũgamaga tũkauga nĩ ndahanda kĩgongona nĩ niĩ ngũrĩha ndĩ wika baba Ngai wa matu-inĩ gatagatĩ ga atumia aya Jehova Ngai witũ kũrĩ arĩa ũgũkuithia mũrigo ũcio ona nĩ kũrĩ arĩa Jehova Ngai witũ mũthamaki ũrĩ wĩhokeire baba tũrabatara tha ciaku nĩgetha tũkwende na mana roho nĩ ndagũtĩa mwathani na nĩ ndagũcokeria ngatho naguo wĩra waku mwathi wa matu-inĩ ũrothiĩ na mbere harĩa tũbatie Jehova nĩ gũtirĩrĩra tũkĩrĩ hahoro ĩno mwathi wa matu-inĩ tũrahoya kĩwanja gĩkĩ gĩgũtuĩka gitũ baba Ngai wa matu-inĩ ona nĩ tũkwararamia tuoya arĩa me mbere itũ na arĩa me thutha witũ kĩharo gĩkĩ gĩgũtuĩka gĩa Theophila mwathi wa matu-inĩ gũtirĩ mũndũ gũtũhĩngĩca mũthamaki ũrĩ tha mũthamaki ũrĩ tha tũiguĩre tha twandikĩrĩra kĩharo gĩkĩ gĩgũtuĩka gitũ milioni icio ibataranagia milioni 30 milioni 40 baba Ngai wa matu-inĩ gũtirĩ ũndũ ũkũremaga baba Jehova twatangatha twauga mũthamaki ũrĩ tha ndi kĩgongona-inĩ ndagũthaitha tu mwathani milioni icio 40 milioni icio 50 Ngai wa matu-inĩ nĩcio twahoya baba nĩguo nĩcio twahoya mwathini baba Ngai wa matu-inĩ mwako kiugo komanĩre Ebeneza nĩ tũkũigĩrĩra deposit Jehova tondũ ũrĩ Ebeneza baba Ngai wa matu-inĩ mũtumia ũcio agokauga nĩ agũtwĩtĩkĩra mwathani na tondũ baba nĩ ũheanaga ndagũthaitha tu mwathani tũrahũthire mawĩra maitũ milioni 40 Jehova Ngai witũ nĩ ũgũtwĩhokera tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe baba Jehova nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũcokeria ngatho thamaka tu Ebeneza tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia na ithuothe tuge amen ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtonokia ũrĩ tũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen. Tuheo rwĩmbo rũmwe Ngai amũrathime treasure itũ na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku wĩra ũcio ũngĩrathimwo nĩ Ngai na Ngai agwĩke wega mwĩre ndũgatĩrage kanitha mwĩre rĩu ũngĩtĩrire rĩ haha ingĩikara no ũngĩikarĩte amen. Ngai witũ akũrathime. George tuhe nyĩmbo twambe tũgoce Ngai.
ndukigeithie andu atatu riu mwire ni ihinda ria kuigua kiugo kia Ngai. Mwire karibu sana tuigue kiugo kia Ngai na Ngai akurathime. No murie kana ena Bible, muonie Bible yaku, muonie nake akuonie yake. Okorwo ndari umenye niki atari Bible. Ena Bible? Weva Vanessa iha Bible yaku. Oh, wonete to tari. Thank you. Ngai witũ tũrathime na twĩkega. Reke tũikare thĩ. Nĩ kũrĩ andũ megũkuna matirĩ Bible. Ige kũrĩ andũ mehithĩte hau na ndũrĩ na Bible. Mwathani arogocwo. Ithuothe twĩna Bible. Nĩ twendagia Bible cirio kuo. George, Bible irio kuo. Irio kuo. Koguo nĩ twendetie nĩ biacara tũrutaga ya Bible. Nĩ tũcokagĩra na tũkauga kaingĩ na kaingĩ. Ni andu itu tuonire maragura Bibles iria itari original, iria cieheretio maundu mamwe kana cikeherio ritwa ria Ngai ria Jehova Ngai, cikeherio mihari iria andu matarenda. Niho tuoire ikinya ria gwitagia Bible. Ona ungineo receipt one uria tuciguraga no umake. Twirehagirwo Bible guku, koguo tugura na mbia citu ikakoma haha, ti ati ni gukombithio. Tugura na mbia citu igakoma haha nigetha ukinyirirwo ni kiugo kiria kiama. Koguo ithe ti biacara cia Bible turutaga. Twaugire nigetha andu aitu makinyagirwo ni Bible iria njega. Nginya aria mari nja wa bururi, kuri andu makoretwo makiuria Bible ino, aria mari nja wa bururi no ni tugutira turacietha tutiri turona, no haria tuguciona ciku iria turonete no ti teno turathoma. Koguo haria tugucionera ni tukumwirira na ni tugucigura. No menye nwe mwikiri tukigura hindi twaguraga ngangiri 3 na kindu nditha icio ria rakinyia. Koguo ndukae gwiciria Bible cire ine tutikombithagia aca. Na tutienda tutumirwo mbeca ugoka woe Bible ni uke. George ndagaga guku kanitha. George tarugamo meke uguo. George ndagaga kanitha. Wona woka ni ugukora George umunengere mbeca tha ici cirakinyia ki 200 umunengere 200 na ndukamunengere 90 tondu mwi maundu 200 maigana uneo Bible withire. Koguo tutikombithagia na ndukaugia ati ngutuma ndiritumaga tunini aca. Ngai witũ amwike wega na murathime. Thank you George. Ngai akurathime na gwike wega na ni ngatho muno makiria. Ibada yuma njega kuma rucini ni tukumiroragire na twarathimwo ni Ngai to ni mutugina ni mutheru na ni Ngai mwega. Riria murabanga ni wega mukahucisha George
tondu ni agikoretwo gukume throughout na Pastor Monica, koguo mugibanga mukamuhusisha nigetha akamwira haha thiago nigetha amwe mahuragira Pastor Monica hana hathiaga hatia tumuhe ihinda ria kuhuruka wanyita urie George nie gugutariria wega uria wothe ibada igithiaga. Koguo Ngai witu ni mutugina ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagirire kugocwo na Ngai wagirire kunenehio. Ndirerwo ni Pastor Monica hii kubwa hii unaiona saa hizi ino ati zilikuja lakini 7,500 ino ramiona 7,500 no ni kurea 4,000 wa mienda ikuo no ithuicio tutirehaga ndajira ni kubwa zilikuja na ni 7,500 koguo ri othe maretetie mareja wa bururi aria maraciendaga na ringi turarimo kumatumira ona ici ingi tutirari nacio na citiohoretwo haha katonini niguo ndirona. Koguo nituthinikaga tugicietha igoko kamiroro mithie through mithome nigetha ikorwo niyo nigetha yuke. Koguo Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai wagirire kugocwo. Maundu maya mothe ni gutigirira ati ni wamenya Ngai. Thina witu munene ni kumenya Ngai o uguo tu wimenyere Ngai. Mwathani arogocwo. Twi thiini wa thimo kana Proverb chapter 7 twambiririe verse 1 ari muthenya wa wana youth muthenya wa muthi na twana tu Rose ni twirwo tuthakire na hauja. Nyinyi watoto mnapiga kelele, ni tutwaro na hauja tuthakire na hauja thiini wa kiugo kia Ngai. Na ni ngatho kuri aria bado maratoma mbeca ciao, Ngai amurathime na mwike maundu mega ni tondu wa tugi wa Ngai. Ti kawaida kanitha wa online, Theophilus online members, Theophilus television members ukorwo mugituhe ngiri 75. Ngai amurathime. Ta mwiciri ikorwo ni ithu tugucangaga umuthi tuona 18, Sunday tuone 18, Sunday wengi nyingi tuone 12, mweri nyingi ugakinya. Nikiona kanitha igitura na mushango ti kindu kingi, ti eti ni atungatiri maria mbeca. Ni mwaka mathabu manyu thaa ici ni 18 treasurer Ruth Kimani yo ciakinya 18 ta wicire Sunday wengi nyingi mungiaruta cigana ingigakinya ngiri 100 Mrs Matheri nyingi mweri ugakinya. Koguo kaigwa ati tigana atungatiri matura na mushango, ti gutura na mushango ni kindu kiria kanitha hea mundu. Riu Ngai agatuhe gwitikirika tu kuri kanitha witu online na kanitha witu wa television magatuhotithia igakinya. Ngai marathimwo ni Ngai na Ngai amagite mahoyagire na umenye ni kuhanda handaga wigwa andu online aria makoro ringi ari nja bururi wa Kenya ringi amumethini wa bururi wa Kenya me county ni cikuraya mahoyagire no kamarathimithie tondu muruguo kana mwariguo ni arithie ku na mwa gacucu kana kaguga gaku ni karithie ku na ni kuhanda rahanda kirathimo. Mwathani arogocwo. Koguo Ngai amurathime na mwike wega ti kawaida. Koguo Ngai aromuririkana na mwike wega ni mutunyitagirira ti kawaida. Agnes Kimani ti kawaida, ona Alice Kimani, Alice Mukami, Grace Roman ti kawaida, Joki Rahab. Ngai witu mwike wega nginya Hiram Githondu. Ngai aromurwira inyuothe ndingihota kumgweta maritwa no Ngai amwike wega. Thiini wa Thimo chapter 7 kuma verses 1. Proverb ukipenda kwa Kiingereza it's Proverb chapter 7 from verse 1. Kwa Kiswa kwa Kikikuyu ne thimo mugwanja kwa biria muhari wa mbere na maandiko makoiga atiriri muru wakwa menyerera ciugo ici ciakwa igire mathani makwa maikare me muthithu hariwe. No raria ciugo ici tucoke ithiini wa Thimo imwe twirutaga kirikaniro guku ageni itu mutikamake mutigathethuke tuthoke thiini wa Thimo tugire twathoma uguo tugacoka na haria ngetha tukamenya ki nuraririo. Proverb chapter 1 kuma verse 1 ati ici ni thimo cia Suleiman muru wa Daudi uria wari muthamaki wa Israeli. Ati ni ndu ni thimo
ciao cia Suleiman mũrũ wao wa Daudi. Nyina etagwo atia? Na niwe wari favorite wife ya Daudi. Etagwo Shiko, tondũ mauga Shiro, Bathsheba. Nikio mrauga shi. Uwe ne Shiko. Ate cia Suleiman mũrũ wa Daudi, ũrĩa warĩ mũthamaki wa Isiraeli. Koguo no menye Suleiman we waheirwo kĩ nĩ Ngai. Ambire ko erire Ngai amuhe kĩ? Ũgĩ. Ngai akĩmũhe kĩ? Ũtonga. Na akĩmũhe kĩ? Gĩtĩo. Yes, akĩrigwo roiga. Mwena-inĩ wake ũrĩa kwĩna kĩ? Ũraihu? Mwena-inĩ wake wa guoko kwa ũmotho kwĩna kĩ? Ũtonga na gĩtĩo. Thoma kiugo kĩa Ngai. Wona watĩa Ngai akarwa kona mwena ũyũ ũrĩa nĩ ũrandĩithia. Mwena wa ũmotho nĩ ũrandĩithia. Akarwa kona mwena ũrĩa mwena wa ũmotho mbere na thutha agakwerekera. Koguo harĩa hothe ũrĩ, kona-inĩ ciothe tĩithagia Ngai. Ndũkahonokio honokio wa andũ atĩ andũ makwĩye mũhonoku wĩ haha ona wĩna hau ũtaronwo. Reke ũrĩithagio wĩtigagĩre ngoro-inĩ yaku na mũthini wa mũtũrĩre waku wĩtigagĩre Ngai. Koguo mũndũ gwĩtwo Suleiman akaria ciugo ici, menyera ciugo ici. Mũrũ wakwa menyera ciugo ici ciakwa. Igĩre maathani makwa maikare me mũthithũ harĩ we. Na nĩkĩ gĩtũma ciĩtwo thimo cia Suleiman? Ciĩtagwo thimo cia Suleiman tondũ wa ũndũ ũyũ ũmwe. Cioimaga kanua-inĩ gake, no nĩ Ngai wakoragwo ekĩrĩte. Nĩkĩo ũigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, kiugo kĩrĩa waririe kĩa Ngai nĩ kĩndathimire, nĩ akũhũthĩrire kanua-inĩ gaku. Mwathani arogocwo. Koguo mũrũ no gũtirĩ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, gũtirĩ arĩ aca. Ithuothe twetereirwo kĩndũ gĩkĩ kĩmwe. Ithuothe twĩ ariũ a Ngai. Twĩ ariũ a Ngai. Na nĩ ithuĩ tũrarĩrio ciugo ici. Mũrũ wakwa, menyerera ciugo ciakwa. Nikio ithe Daudi oigire atĩrĩrĩ, ithe wa Suleiman, nĩ ngwĩyoera uge waku, ndĩwĩhithĩre ngoro-inĩ yakwa nĩgetha ndikanae gũkwĩhia. Nake mũriũ Suleiman akera mũriũ atĩrĩrĩ, mũrũ wakwa, menyerera ciugo ici ciakwa, gũkwĩra wĩigĩre maathani makwa maikare me mũthithũ harĩ we. Na nĩkĩo ngwĩraga wĩ mũciari, aragĩria mwana, waragĩrie mwana, no karagia ciugo njarie ciĩ hinya. Tiga kuugaga atĩ ũrathimaga ciana ciaku me haraya, we ũtarĩ ho, yani mataraigua, marathimage. Aragia ciugo cigaikara rĩera-inĩ. Mwana wakora nĩ arugĩte irio, onokorwo ti njega, mwĩre mũrũ wakwa arathimwo nĩ Ngai, na njiarwa ciaku igakũrugagĩra oro ũguo, na nĩ ũkarĩaga na ũkahũna. Wamũrathimĩra kĩ? Onokorwo wĩ cukuru, koguo kĩgongona kĩa gayism yethi kũmũhutie kana kĩa lesbianism, nĩ kĩrĩmenyaga nyina wake kana ithe wake nĩ arathimirie njiarwa, amwĩrie nĩ ũkarugagĩrwo nĩ njiarwa ciaku. Koguo na njĩra ĩngĩ ũramwĩtĩria ciana ciake kĩgongona kĩu gĩtingĩũka kĩhithe harĩ we. Rathimithagie ciana ciaku. Magĩthi nĩkĩo ũraigua andũ aya maragĩria ciana ciao. Abraham amenye hakuhĩ gũkua, anyitire mũriũ akĩmwĩrathimĩra. Mũndũ gwitũ Jacob amenya nĩ gũthiĩ rathi Genesis 49 akĩrathima ciana ciake, agĩta mĩhĩrĩga yake yothe 12 akĩmarathimithia. Aragia kĩrathimo. Ciugo nĩ itoragia ndaimono, na ciugo rĩrĩ nĩ rĩera. Ndũĩ nĩ ciugo irĩkũ ciaririo rĩrĩa wagĩire mwana ũcio, koguo nawe ikaraga ũkĩmũrathimaga, no kamwaragĩrio na wĩiko kaugaga, ng'ania wakwa wĩ mũrathime, ng'ania wakwa wĩ mũrathime, ng'ania wakwa. Ta gweta ciana ciaku ciothe na marĩtwo cirathimithie. Magwetagwo marĩtwa merĩ. Ta rĩu John wakwetagwo John Kuria Gĩthiri. Rĩu ndingĩmwĩta John Kuria Gĩthiri, mũndũ ahũthagĩra marĩtwa merĩ thĩinĩ wa deliverance. John Kuria wĩ mũrathime.
nikio onaga Suleiman eragwo Suleiman mũrũ wa Daudi. Koguo arerwo mũrũ wa Daudi nigetha ũmenye ithia rĩ Daudi, no rĩtwa rĩrĩa rĩrarorwo nĩ Suleiman. Mwathani arogocwo. Gweta ciana ciaku ndagĩka-inĩ ici no cigwete na hinya, ũhande mũrĩ marathimithagia kĩa hinya tondũ nĩ mũregaga na kĩrathimo. Rũgamai na igũrũ. Ona inyuĩ mũtarĩ anake na airĩtu, nĩ ũĩ baba wanyu ũrĩa etagwo, nĩ ũĩ kũrĩa ũkahika rĩngĩ ũkorwo ndũĩ uge atĩrĩ yawe Suleiman harĩ ũrĩ, awe nawe Gathoni harĩ ũrĩ, mũtimarathimithie. Weta ciana ciaku cirathimithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũtĩĩa Ngai ithe na ndagũtĩĩa Ngai mũriũ. Ndarũgama ithenya-inĩ ndĩ mũciari wa ciana ciakwa niĩ Rachel Wangari. Ndaneana ciana ciakwa John Kuria ndoiga nĩ mũrathime. Ndaneana ciana ciakwa mwana mũirĩtu wakwa Gladys Wairimu ndoiga nĩ mũrathime. John Kuria ndukana ingĩre thĩinĩ wa kĩgongona kĩa gayism kana lesbianism. Ndarathima njiarwa ciaku, ndarathima mũtumia waku, ndakũrathimĩra kĩrathimo kia wĩra mwega, ndakũrathimĩra kĩrathimo gĩa wĩtigĩri wa Ngai, ũũgĩ wa Ngai. Benson Kuria harĩ ũrĩ, nĩ ndakũrathima kĩgongona kĩa gayism gĩtikanoke harĩ we Benson Kuria, kĩgongona kĩa masturbation gĩtikana kũhutie. Ndakũrathimĩra ũtonga, ndakũrathimĩra gĩthomo, ndakũrathimĩra wĩtigĩri wa Ngai. Benson Kuria wĩ mũrathime, nĩ ũgatonga mũno, nĩ ũkagĩa na wĩtigĩri wa Ngai, nĩ ũgũtũra wendete Ngai, nĩ ũgũtũra wĩtigĩrĩte Ngai, nĩ ũgũtũra ũhunjĩtie Ngai. Ndarathima njiarwa ciaku Benson Kuria, ndarathima mũtumia waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gladys Wairimu harĩ ũrĩ, nĩ ndakũrathima wĩ mũirĩtu wakwa, ndũkanaingĩre kĩgongona-inĩ kĩa lesbianism, ndũkanahũre maraya, ndũkanaiye, ndũkanatunyane. Ndarathima ciana ciaku Gladys Wairimu, ndarathima mũthuri waku, ndarathima gĩthomo gĩaku Gladys Wairimu, ndakũrathimĩra ũtonga, ndakũrathimĩra gĩthomo, ndarathima riumagarĩro rĩaku na ihũndũkĩro. Wĩ mũrathime harĩ ũrĩ Gladys Wairimu, njiarwa ciakwa ciothe John Kuria, Gladys Wairimu, Benson Kuria, ndaiga mũrĩ arathime, mũrĩ aririkane, ndamũgitĩrire na thakame ya Jesu Kristo. Ndoraga ciugo ciothe ciana aria thĩinĩ wa family, irumi ciana rumo ciana ciakwa Benson Kuria, John Kuria na Gladys Wairimu, nĩ ndagarũrania, ndoiga mũrĩ arathime, ndamũtigithũkania na marĩtwa marĩa mũtuĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndoiga inyuĩ mũrĩ arathime, njiarwa ciakwa mũrĩ arathime, mũtikana thĩna, mũtikana hoya shaitani, mũtikana thiũgo-inĩ, mũtikana thiũragũri-inĩ, mũtikana thi kũrĩ arogi. You are blessed. I bless the fruit of my womb in the mighty name of Jesus Christ. I bless my generation. My generation is blessed. It doesn't matter what the devil is planning. Jehovah Lord, your word is so powerful. Kiugo gĩaku kĩrĩ hinya na nĩ kĩrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ndoiga njiarwa ciakwa nĩ ndathime, njiarwa ciakwa nĩ ndathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndarathima rũciaro rwakwa ruothe rwa kĩroho, rwa athuri, atumia, anake na airĩtu, ona twana twa tũĩ na twana twa tũirĩtu, ciana ciakwa ciothe cia kĩroho arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Church, arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Online, arĩa me thĩinĩ wa Theophilus Television. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, wĩga wa Ngai igũrũ rĩao. Ndamarathimĩra ũtonga, wĩtigĩri wa Ngai, thayũ na gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaharagania irumi ciothe marumĩtwo, ndoiga nĩ arathime, nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩ mũtugi na nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ndagũcokeria ngatho na ndakũgoca nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndario kĩrathimo no tugi wa Ngai, wega wa Ngai, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wĩ mwega na nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Ngai witũ wĩ mwĩhokeku, ndakũgoca na ndagũtũgĩria in Jesus name.
umetukuka, twakuheshimu, hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Hakuna mwingine kama wewe. Ewe Mungu Baba yangu, twakuinua, twakuabudu. Amen. Twahitha njiarwa citũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na twaigania rathime, na twetikania, na twaigania gitĩre. Ciana citũ itikana tonya kwago na rogi. Ciana citũ itikana tonya magongona-inĩ ma ũgĩkũyũ. Itikana thi kũrongoria kana kũrutĩrwo magongona ma mbũri. Ciana citũ itikana thi gwa shaitani. Itikana join kĩgongona kĩa Illuminati na kĩa devil worshiping. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa gayism. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa lesbianism. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa masturbation. Ciana citũ itikana join kĩgongona kĩa prostitution na immorality. Njiarwa citũ twacihotha kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na theru na ũhoro wa ma. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tuga ithuothe njiarwa citũ, rũciaro rwa mbere, rũciaro rwa kerĩ, rũciaro rwa gatatũ, rũciaro rwa kana, nĩ twarũhotha kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu, gĩa ũtheru na kĩa ũhoro wa ma, na twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo, na twamekĩrĩra rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Twarathima rũciaro rwitũ nginya rwa gatano, twarathima rũciaro rwitũ rwa gatandatũ, twarathima rũciaro rwitũ rwa mũgwanja, twarathima rũciaro rwitũ rwa kanana, twarathima rũciaro rwitũ rwa number 9, twarathima njiaro citũ number 10, twarathima rũciaro rwitũ number 11, twarathima njiaro citũ number 12. Twiga nĩ arathime, nĩ arathime, nĩ twaũraganga, nĩ twaunanga magongona ma gĩbamĩrĩ, magongona ma kĩruka, ma ũgĩkũyũ, mohoi wa shaitani, mogona ragori, matikana kinyĩrĩre njiarwa citũ. Njiarwa citũ igũtungatĩra Ngai Ithe, njiarwa citũ igũtungatĩra Ngai Morio, njiarwa citũ igũtungatĩra Ngai Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo hũrĩra Ngai witũ rũhĩ rwega. Amen. Kei tũikare thĩ, Mwathani arogocwo. Ciugo icio twarĩa cia kĩrathimo irokinyĩrĩra Jehova Ngai, na ciume thutha ciĩkĩre kĩ? Aciĩkĩre hinya. Thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo, atĩ twĩigĩre maathani ma Ngai maikare marĩ mũthithũ. Mũthithũ nĩ kĩ? Mũthithũ nĩ kĩ aciari? Nĩ kĩ mũthithũ nĩ kĩ? Ni haya savings. Aha kwa Kiswahili akiba. Na akiba ifanye nini? Hayozi. Tuigire mũthithũ. Nikĩo tũkwĩraga thoma kiugo kĩa Ngai, wĩigagĩre ngoro yaku. Na korwo ndũkũririkana thimo, ugage thimo mũgwanja, no nĩ uriuga na ũndũ wa hinya, nĩ kwandĩke. Mwathani arogocwo. Tukĩrwo number 2, menyagĩrĩra maathani, menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũre. Koguo kĩrĩa gĩtũragia mũndũ nĩ kĩ? Kũmenyerera. Tarĩu tũngĩenda tũikaranie nawe, no nginya ngũmenyerere. Ingĩkũmenyera no tũranwo nawe. Ũngĩaga kũiga mĩhaka harĩ niĩ, no tũranwo nawe.
gutire kindu kiega ta kuiga muhaka na kumenyerera mundu ucio ungi. Ona thiini wa kihiko ungiaga kumenyerera ucio muthuriguo kana muthuriguo amenyerera mutumia wake, umenyere mutiethie haraya. Mwathani arotuteithia. Ungimenyera mamu wanyu nduri hingo ka receive blessings, reke njuge muciari waku. Ungimenyera muciari waku ndukamukira kirathimo. Tondu murango ona ki ona ru uyu niki akirio mami na ndahunjagia ni hunjagia ni koguo ngamuira. Ungiiga mihaka maguta macio ma muciari ni mari kurathimaga. Uigite no ungimenyera muciari ati no umurumi uria wothe urenda ni ugwati. Ndine igate kumenyera uria turingaga itheru na aciari uria tuthekaga nao, iyo ni njega. No ungiona wamenyera muciari ukambia kumucinura, ukambia ki maguta mau ma muciari matingikuruirira na mabati gukwaririria. Niki urona Joseph bonage bururi-ini wa Misiri, tondu kari kana karia kende ni ithe, ni tondu gatiamenyerete ithe, gatiakire na nyina, gatiamenyerete ithe, no tondu wa kuiga muhaka maguta macio ma Jacob me Canaan, Joseph Egypt mageraga wezine ici makamuruirira. Koguo gutikindu kiega nikirona Ngai hingo ciothe ugaga muru wakwa menyerera. Mungikaigua uge wakwa na muwathike na mumenyerere maathani makwa, tondu ungimenyera Ngai ukorwo umenyere gukorwo hukwa Roho Mutheru, maguta maria mari thiini wa uthamaki wa uthingu na utheru matingikurathima. Koguo Ngai witu atuteithie na aturirikane. Tariu reke huthire andu aria makoragwo masaraundite president, ona ma president maria manakorwo thiini wa bururi wa Kenya. Ndiagikorereire Mzee Jomo Kenyatta ndiaciaritwo, ona akiathana na agikua ndiaciaritwo. Kiria no atarora uthuthurie aria mari hakuhi na Mzee Jomo Kenyatta, rora aria mari hakuhi na Mzee Moi, rora aria mari hakuhi na Mzee Kibaki, aria metagwo ma-PA, urore nginya njiarwa ciao. Rora aria marari ho thiini wa our president, rorari ho Uhuru Muigai Kenyatta, no urore ona aria mari ho oguo niguo mamuoyaga. Ona tutiguthi kuraihu thaici aria mararuma Uhuru no ni Agikuyu. Niki aragia Gikuyu ta ithue ni wa Kiambu haha Gatundu, ona ndari undu angitwika turi Agikuyu no Luya matingimuruma, Kisii kana Bagusi matingimuruma, Luo matingi. Niki ni marakurana hinya wo maguta maria mari thiini wa uthamaki, na mundu anatwika uthamaki maguta matithiraga ona atari giti-ini, tondu ni kurikiriria ararikiriirie wega maguta macio maturaga mariho. Koguo maguta ni hinya muno mateithie ruriri rwa mwene muthamaki ucio. Niki ni kumenyera Mwathani arotuteithia. Koguo niguo ngwenda kuga atiriri, no umenyere muciari waku na ukona gaka ni gathuri gakuru gatari kindu, no ngitia maguta macio athiaga kwira muru rathimo, muru rathimo. Mwathani arogocwo. Taru baba itu ndakoragwo muhonoku na ndungimwira ti muhonoku tondu ni wa Catholic na ni ekire kiria no nari muhuri ndarama na ni oikiugo. Koguo ucigacio ni andu ari uiguaga, ucigacio ni andu ari uiguaga mahonokaga ni tondu wa Ngai. Tongithi kumwira baba kiugo kiranjira ati handu hana ni njui Jeremia 3 muhari wa kiria hau ni ndihoi na hakauga na hau kienda harauga atiriri. Koguo akangira na maandiko baba witu na atari muhonoku. Taru ndia muhuriire thimu last week na ndiramwira baba, ndimwira ni wa Jonathan ndwitwo mamu wao, ndiamwira baba ni ndahurirwo ni andu anai na marenda thie radio-ini hunjagie mathaa maya na maya.
Kani Tuesday kana Wednesday ya last week dahiu timo dahiu haga kwaria timodo akajera neguo aya tweterera Ngai witũ arie agai waikara hwaini ndakoragwo na thimo akera mami ati tahurira reso agakihurira ajira handu hau tigana nacio koguo ri through gukuru muciari wakwa kujiara my biological father hena anointing iguru riake igithi ndimwiri undu ajira coka Ngai-ini ikondo muna Mwathani arogocwo no igi ikarajuga te baba itona timonoku ona ekaga ati njage ingiega ku recognize maguta macio ni ugwati ona maya njititwo na Ngai akanjitiriria matingĩndathima Mwathani arogocwo na matingĩteithĩka koguo kumenyerera na prokana gaka nĩ gagubuataga muno na nĩ ngwĩka ũthuthuria rĩrĩa Ibrahim uma haha wika kana gatiuma haha noka tũgũthuthuria maandĩko maroiga atĩa menyagĩrĩra rĩngĩ no ũkorwo mũrĩ amwe na mũndũ ũyũ pro rĩngĩ mwĩ family ĩmwe no harĩ mũtumia ũratwĩna gũkũ mũtumia ũrĩa system mũrata wa mami witũ ũrĩa waya mũmbie gũkũ ũrĩa waya mũmbie kũ ndanoka ũmũthĩ anga ndanoka ndira gũkũ Mwathani agocwo ndũgĩũke ũmageithie kogeithie kanitha etaga mami witũ mami nĩo nginya gwitũ mũciĩ athia mũmbi nĩ athia gwitũ mami witũ nĩwe wamwendirie kana tiguo nĩguo na my sister yake nĩ mũrata wa mami witũ mũno geithia kanitha David nĩ ngũgũbuta wĩra wa kũrehe microphone to ngwetheire mũndũ nĩ no ndĩmũnengere Peter niĩ Mwathani agocwo kanitha honoku njitagwo Susan Wangari nĩrari ĩyo nĩ mũraigua hau thutha kamirore kana ĩyo Mwathani agocwo kanitha Hallelujah. honoku njitagwo Susan Wangari na ngacokia ngatho muno Reverend Rachel ni wa gwitũ ya Mũmbi na hapa ni murata wakwa wa gĩtĩ kĩa mbere na ngacokia ngatho muno ndatũrĩte ndĩrĩire muno gucamania na Pastor Rachel no muthenya nũrakinyire na turacamania nake na turaranĩria na ngagoca Ngai muno ngacokia ngatho na kuma rĩrĩa ndathire kwa mamu wa Rachel tukionana nake na tukiaria nake na ngĩmwĩra nĩ ndoya ikinya rĩa gũkaga kanitha na akĩnjĩrĩra nginya kanitha kũrĩa ũkoragwo no nĩ ndonaga Theophila TV na ngĩerirĩria mũno gucamania na Pastor Rachel tondũ na kameme-inĩ nĩ ndamũiguaga no rĩrĩa ndĩronanire na mamu wao nĩ ndamwĩrire no nginya ngoka gũkũ kwa Pastor Rachel na Ngai amũrathime. Thank you. Ngai akũrathime na gwĩke wega na akũrathime ngũndakwaria ũhoro wa Susan ũcio no agwitũ ya Mũmbi aratwire okaga gũkũ tuonanie nake nĩ Sunday rĩngĩ Susan nĩ Sunday rĩngĩ na twire okaga gũkũ rĩu ngũndakwaria ũhoro wa maguta ũrĩa nĩ magũteithagia kũndũ ũtangĩhota ti mũcirika ũmwe kana erĩ marehetwo makerirwo nĩ mami magoka gũkũ macamania mami to nĩ mwaria na mũirĩtu wakwa ahunjagia rerere mami to ndatigaga kĩu na agakwĩrĩra kanitha ũrĩa ũka kanitha koguo arehirwo nĩ gũkũ nĩ maguta marĩkũ mam koguo ndũkananyarare kĩndũ kana ũndũ menyagĩrĩra maathani makwa nĩguo ũtũre menyagĩrĩra kĩrĩra gĩakwa o ta kiuma gĩaku kĩa ritho kiuma nĩkĩ tuonie ayuthi aitũ kiuma nĩkĩ kiuma o ta kiuma kĩa ritho atĩ ũngĩmenyerera maathani ma Ngai
utuma tu ni gumenyerera ugiria Ngai athanite kuma Genesis ginya Revelation. Ucoke menyagirira kirira kia Ngai ta kiuma giaku kia ritho to mundu agitua kuguthwo ri ona ruhuo rwa hurutana mundu ekago murega kuhinga matu niki urweciria niki kigiragira ruhuo ruo kwa mundu andu mangihingaga matu tondu riri matu mekuingira rukungu na kuu thiini no andu mahingaga ki maitho ona tigo gwa andu mehuguraga oguo ruhuo rukaguthana ku na kuu thutha niki tondu wa maitho ni kindu gia bata muno. Maitho mundu ni atinagio gutu ni andu ingi matari matu na agaikara goguo na gatu gatari complete no ritho koguo ni kiurirwo kirira kia Ngai kimenyerere no kimenyerera ati utakiwi guria kirikaniro thomaga kiugo wiriagire kiugo kia Ngai ona karo ni muthenya umwe tu ugathoma muhari umwe wa Biblia muthenya ucio ugatinda na kiugo kia Ngai uria twakurire kuma turi anini twafundithirio thiini wa Johana twathomaga Johana cigana kwa maana jinsi hii Mungu sisi tulilelewa kwa Kiswahili. Mungu aliupenda ulimwengu hata kamtoa nani mwalimu wa Sunday school atonyaga ndio tukabiria kuririkana ki Johana ki 3:16 John chapter 3 verses 16 iyo twaturaga tumeririkanaga giaga na muhario muthenya na haria wa hathoma tutigacirithio na kuria tutari twathoma tugacirithio na kuria twanaigua na matomaitu mundu ni agaturia iru waiguire atia ngiigua Jesu ni mwathani no arekiria thamake na thane thiini wako koguo tukirwo verses 3 tukirwo menyerera ciugo ciakwa utakururira kiugo giki takirore kia ni maita maigana ndigire Bible tandika na karamu gaku urore ni maita maigana kiugo kia Ngai kiaretio horo uyu menyerera verses 1 menyerera verse 2 haha verse 2a na verse 2b ciaretie menyerera koguo turirwo atia menyerera ciugo ici ciakwa igire mathani makwa maikare muthitho-ini waku verse 2 menyagirira mathani makwa niguo uture koguo kiria kiuraga gado premature death niki kwaga kumenyerera na premature death yukaga spiritually, physical, financially, emotionally, mentally yukaga uguo ugacemania na mundu kabirie kuona mundu uyu ni eno hiju tari mwega mundu uyu ai akahana kindu kia kuguoyohia uguo niguo igukirwo menyagirira mathani makwa niguo uture wega uture na riri wa Ngai tondu ungirutirwo riri wa Ngai niko makonge maka koguo withomagire kiugo giki giture thiini waku na umenyagirire mathani ma Ngai niguo uture koguo ti kindu kingi guguturia ni mathani ma Ngai kirira kia Ngai menyagirira kirira giakwa ta kiuma giaku kia ritho tondu Ngai ni oi mundu ni endete muno so nikiurarwo ati kiugo giki kimenyagirire ta kiuma giaku kia ritho verses 3 o kiugo kia Ngai ati cioherere ciara-ini ciaku cia moko oguo nikionaga twana mwalimu wa Sunday school oka haha tuikarago ukona tugika ati John chapter 3 verse 16 it says onogero aria tuikarite twikago it says to ni amenya ni number 1 agacoka agathie kingi agaikara Matthew chapter 7 verse 7 it says agathie nyingiri atara mwana ataraga uguo ahingie uge wa Ngai nowe warugama haha ugatwira ati ni ndiui kiugo ndiathie ukahora ngirutaga ndiui na ona tikabo gikageta kana ni ngukenagio ni kiugo kia Ngai riria nguthomaga proverb kana thaburi kana ukamenya kiu ni kia mbere gia keri ni kiura igwe ati cioherere ciara-ini ciaku cia moko
koguo moko ma maitu twaheirwo maiganane na Monday na Tuesday na Wednesday na Thursday na Friday. Viko tu ithano gagikoragwo riri o muthenya ukoherera. Umuthi ndoherera Proverb chapter 7 verse 1. Ati nini kuiguira ciugo cia Ngai na gutigirira ni ndekirira mathani maya make ndimoe ndimeigire muthitho-ini. Tuesday ugakiuga no umuthi ngwiyoera Isaia 54:17 na umuthi wa gatatu ngwiyoera nduri tariu ono ngiurio ingimurugamia handi mwire scriptures Bible verses ciganona unginjira pastor ni goka Sunday day haririe na ni urenda yet kiugo gikwariririe tareke nguhe thiri kuyoherera ciara-ini ciaku cia moko ukiraga Monday nikio twaheirwo ukona twikaga utugaga oma umuthi Monday ndaria kiugo kina nikio gikwaria thiini wa mucio wakwa kuri ciana ciakwa na kuri nie ngithie ethaga kiugo giaku kia Monday ugakioherera Monday ndakuoherera giki Tuesday ndakuoherera giki Wednesday ndakuoherera giki Thursday ndakuoherera giki Friday ndakuoherera giki no rinywe kiria mutaraga kiria ndakwira get together wege ni ari iwe gitwarire itwari gwa Kamau uguo no guo andu maririkanaga no hiki ni ndakwira uhiki ucio twarire ndakwira hinde mwana kwa kuumaga icio nicio muohagirira ciara-ini cianyu cia moko na oru muthuri ukira tumire ndimutige akenuma ageka ciora-ini citu tutire tuoherere oru ni kiugo kia Ngai kana ni akwa yandikitwo cioherere ciara-ini ciaku cia moko koguo gaikara ati muthenya muna shaitani ni aramenya Monday kiara-ini giocio ni kioherere kina Zakaria 2:3 kina Zakaria uguo gaikara kimanya wow mwathani arotuteithia no gukirite rucini ruo mutheri muthenya wa mugwanja kiara giaku kiohereire kiugo kia Ngai umuthi ni kiugo kiriku gigutongoragia ni kiugo kiriku gigutongoragia kiria kirarwirira ati ginya gwa shaitani ni kuikaine reke ndimwire kaundu kamwe na Ngai ndiramwirite muthenya ungi ndirari under attack an attack iraguthire uru muno utuku Bishop okira agithie studio okay aumire bedroom kindu thaa 10:43 agithi ithu turiaria muno ukora tukiaria nginya thaa icio no turaria agithi athieri ngihoria tawa ngimura to ngomire lately reke ngome nigetha hote guthi kuhunjia mathaa macio mangi ngiguthwo ni attack ya demon cigikwa attack na guoko-ini gwakwa guku ni ndanyitagwo ni guoko kwari kumu muno guoko kwari kumu kurafu to ni kwaharuraga guku muno ngaigua ruo na nderagwo tondu hari handu haria ndendaga kweherio ndingitariria muno he handu haria ndendaga kweherio na ndirenda kwehera hau tondu ndehera uria twakinyangaga mwena uria rufau na mwena urufau haria ndendaga ndendekanaga kwehera haha na ingieherire ri aria me mwena uria mangeikirio iguru magwe na mangiagwiriire mahiga koguo ndarega kwehera hau nginyitwo ni guoko ku ngigeria kurutwo ngigeria kuruta gukarema ngiguthwo ni attack last week but one ngigeria kuga ritwa Jesu rikirema na ni kindu giathire more than 2 hours kugiana na daimono 2 hours ngageria kuruta guoko guku haha thi mundu ndirakugucia ngaigua ni ndiraigua ruo to kwari guoko kuiru muno kuiru na kwari guoko kwari kurafu muno
na niĩ ndaga no kũguciagucagia na niĩ ndirenda kwehera hau. Rĩu nĩ ndageragia gũkaĩra o rĩmwe ndaugaga rĩtwa the blood of Jesus Christ maita 8 guoko kũu gũkandekia ngahũmũka ngiuga hũmũke nyingĩ guoko kũu gũkacoka. Rĩu koguo ndambagia Jesus Christ, yani the blood of Jesus Christ. Ndaugaga I declare the blood of Jesus Christ. Kahoro kũu namba 8 niyo ĩiguĩkaga I declare ũguo. Hau nĩho kioko kĩu kĩandekagĩria. Nĩguo ndaikarire hau ngĩrwo nĩ kamũgambo karĩ gaceke karĩ kũraihu mũno. Ngĩrwo arahũka aria kiugo kĩa Ngai. Ngĩambia tondũ nĩ ndamanitĩcĩte mũno ndiarĩ na thauti. Ngĩambia kwaria kiugo no ndakĩaragĩria na kũu thĩiniĩ. Ngĩrwo kĩrĩa Shaitani athũraga nĩ kiugo kĩarie. Tigĩrĩra nĩ wakĩanĩrĩra na mũgambo waku. Koguo ndoire nyingĩ ihinda rĩnene kiugo gĩgĩkaina harĩa ndarĩirie kiugo. Ngĩaria nĩkĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo kĩa Ngai. Ni ugite ndakwotire Zakaria chapter 2 and verses 5. Ngiuga kuma Zakaria 2 ri kiugo gĩkoiga itũra rĩa Jerusalem kuonekire mwanake wathire kũrĩ thima gwĩtuĩka itũra rĩu rĩtingĩthimĩka na gwĩtuĩka itũra rĩu nĩrĩkĩrĩre rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia kiugo kĩa Ngai kĩndwĩrĩre hĩndĩ ĩyo nĩguo ndarekirio. Ndaria kiugo kĩa Ngai na no Bishop ndetire ngĩmwĩra ũka. Koguo ngwenda kuga atĩa mbira Bishop nĩ ndataũkĩrwo kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩ hinya. Mwathani arogocwo. Na hau gioko kĩu nĩho kĩa nona ũrĩa twĩroragĩra movie ũkona gĩkĩmumuthũka. Ũrĩa wonaga cira mumuthũka kĩa mumuthũka goguo gĩikũrũkagie ma black mau. Hau nĩho ndonire gĩkĩmumuthũka ndiyo harĩa kĩagwa no ndonire kĩarĩkia guoko gwakwa. Ngwenda kwaria ũhoro wa kinya ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũtaũĩ na tũtamenyaga. Mwathani arogocwo. Koguo rĩ tũkĩrwo tũcioherere ciara-inĩ citũ. Ciara ici tiarĩ gũtarĩra andũ maũru. Rĩcho nĩ anũmire. Ndiendete Rĩcho tondũ anjarĩirie ũru. Tiga kũndarĩra maũru. Hatirĩ handũ warirwo ndũgamagerie ũru wakwa. Ngai oigire mũrekere maita maigana? 7 makĩ? Ma 70? Koguo ndũganatarĩre mũndũ ũru. Ndũkanatarĩre mũndũ ũru. Rĩu ngwenda kuuga ũhoro wa kĩ? Wĩrute kiugo gĩaku, kiugo kĩa Ngai. Reke okaro mũthenya kainagie kiugo kĩa Ngai. Monday, ũmũthĩ nĩ Monday. Ndakuohorera kiugo gĩkĩ. Ũmũthĩ ndetie na no nĩ ũrĩiguaga Holy Spirit agĩkũlead. Nĩ ũrĩiguaga ũgĩtarĩrio nĩkĩ kĩrĩ kuo ũkaigua mũthĩ ndarũgama na ũhoro wa ngatho. Kana mũthĩ ndaririkanio kwaga kũriganĩrwo. Ũkaigua rũcinĩ rũu ũraigua nginya rwĩmbo rũrĩa rwĩkanũ-inĩ gaku. Rwĩmbo rũrĩa rwĩkanũ-inĩ gaku ũraigua rwekĩrwo rwa ngatho kana rwa kũririkana kana rwa kwambararia Ngai ũkamenya kiugo kĩrĩa nguoherera nĩ kĩa ngatho. Mwathani arogocwo. Nĩ wanyita ta ngeithirie ũcio mũriganĩtie nake no mwĩre atige gũcũnga. Mwĩre ũkire gũcũnga. Mwathani arogocwo. Koguo ciara ciaku nĩ cia kĩ? Tiga guikarago. Twana tuitũ nĩ so innocent nĩ twana tũnini tũtiũĩ ũndũ. Me cukuru me boarding school. Ũkaiga nginya kiugo gĩkĩ nĩ ũranyita Pastor Daniel. Kĩerĩrĩrie ciana ciakwa ci university. Ndagũtũmĩra kiugo gĩkĩ ng'ania. Ndagũtũmĩra ũmũthĩ nĩ Monday. Kiara kĩrĩa gĩake gĩakwa nĩ harĩ ũrĩa ciitagwo tugaga atĩa kidole cha gumba. Kidole Waswahili. Agĩkũyũ. Nĩ mwathire cukuru? Mary. Kizio tiri kidomo kidole cha gumba. Hichi mnakielewa ni kidole cha nini? Cha pete. Aha, na hii. Aha, kuna kidole cha kati ni kigani? Aha. Icio ciothe. Na gĩkũtũ ciĩtaga atĩa? Kara, kamũira. Nĩ gaka? Kamũira, aha.
ati kambete gĩa gatagatĩ gakuorota kĩara maũndũ macio mothe twabundithio guothe nĩgetha twĩkage atĩa umuthi kĩara gĩakwa kĩa gĩgĩtagwo kĩnene ikwa gĩkũyũ ndingĩhota gũcigũta gĩkĩnene kĩara gĩakwa kĩnene ndarũgamia kiugo kĩna gwĩ Friday na ndaiga ũũ no na ndarĩrie ciana ciakwa nyũmba yaku kwanyu mũciĩ icio ciothe nginya kanitha ũrĩa ũthomaga no ithuĩ tũtirĩ ũguo ithuĩ no wĩra citũ ciara citũ nĩ gũikara hau na kũhũrana cioherere ciugo cia Ngai nyingĩ mande gũgakĩa ũkoherera kĩngĩ tambĩrĩria gwĩka ũguo kuma rũciũ Sunday utaniambia kitu. Yesu utasema kitu mwathani arogocwo. Koguo niĩ nĩ ndikara ngaikara ngauga atĩrĩ mũthĩ ni ngiugire kiugo kĩna Ngai njarĩrĩria ũrĩa waririe kiugo-inĩ kĩu ũmũthĩ ũnjarĩrĩrie mwathani arogocwo na ageka maũndũ manene. Tũmwĩraga atĩa guoko gwaku nĩ kũngũitha ageria Kiara gĩaku we kiara gĩaku nĩ kĩngũitha ageria kamomo kamwe noyo ngiri noyo ngiri ikũmi guoko gwaku nĩ kũndi thũ ciakwa no igua kĩara kĩa Ngai kĩrutaga wĩra ũrĩkũ guoko gwake yeni nawe rĩu wĩna guoko gũtigũteithagia no ngima ũkũnja tuoro ũguo tu ngima ndũrĩ ũndũ ũngĩ cioherere ciugo cia Ngai no kona nginya ciana ciaku no ũrũgamĩrĩ mũkoiga ng'ania wakwa ndagũtũmĩra kiugo gĩkĩ ng'ania wakwa ndagũtũmĩra kiugo gĩkĩ ng'ania wakwa ũkona ũgũtara tuothe nginya tũcũcũ twaku ũgĩtuohagĩrĩrwo mũthenya kiugo kĩmwe atĩ ciendeke kĩhĩngĩrĩ-inĩ gĩaku kĩa ngoro tarĩu rũcinĩ mũthenya nĩ kiugo kĩrĩkũ wandĩkire ngoro-inĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ na nĩ ũrenda gĩkwarĩrĩrie na wĩ mũhonoku Jesu Kristo rĩrĩa ageririo mũthenya wa mbere aririe Shaitani na kiugo kĩrĩkũ amwĩririe atĩa Shaitani amwĩririe atĩa garũra kĩ garũra ihiga rĩrĩ twĩke atĩa tondũ nĩ amenyaga kĩ Jesu arĩ mũhũtu na nĩ arĩkia mahoya thikũ 40 ũtukũ na mũthenya ta marĩa tũrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ mahoya ma dry fasting 6 a.m. to 6 p.m. kũringana na mũndũ bũrũri ũrĩa arĩ mwathani arogocwo arĩkia ũguo mahoya kiumĩra mahoya Shaitani agĩũka akĩmwĩra akĩamba kũmũtũgĩria akĩmwĩra angĩkorwo wĩ mũrũ wa Ngai ndũgarũre ihiga rĩrĩ wĩke atĩa rĩtuĩke kĩ mũgate wa mbere Shaitani endaga kĩ endaga marĩanĩre relationship ya Jesu Kristo kũrĩanĩra na ũndũ wa mbere endaga Jesu Kristo amwathĩkĩre agarũre ihiga amo prove wrong no ndĩrĩgarũre Jesu akĩrĩkorwo nĩ kiugo kĩu nĩ kĩarĩ kĩandĩke kĩhengere-inĩ gĩa ciara ciake na ngoro-inĩ yake akĩmwĩra atĩa ĩkorwo nĩwe nĩwoima fasting ĩrĩa tũkarĩkia mũthenya wa Sunday nĩwarĩkia fasting nĩwoima fasting ĩngĩ nĩ 6 p.m. nĩwarĩkĩrĩria ũkĩinũka gwaku ũkore kĩũndũ ũcemania na mũthuri waku ũcemania na mũtumia waku na mũndũ ageragio nĩ kĩrĩa kĩrĩ hakuhĩ ũkiuma fasting uma na maũndũ maya kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo kana gĩa Shaitani na andũ aingĩ matururagwo nĩ gĩa Shaitani tondũ gũcemania na makanga ngari-inĩ akũrume akũhetũkie tu gũkũhetũkia kai we na ngoma njũru atĩa we nĩ tondũ ngwĩrire wĩkũ ũkaga gũkũrana no kaga kũmenya koguo
kiugo kia Ngai kiandike ngoro-ini yaku we. Na wona wakiandika ihengere-ini ciaku cia moko, wandike ciara-ini ciaku cia moko, na kihengere-ini kia ngoro. Kihengere ni takiri kihengere kiharia kironia andu guku ni Theophilus. Na we ngoro-ini yaku koragwo na kiugo muthenya urakiandika kihengere-ini na ugakira ngoro yakwa ndakwandika kiugo giki muthenya wa umuthi. Taru ingikuria muthenya wa umuthi ni kiugo kiriku kiuma rucini waririe gikiruirire, especially we bafu tondu ndaingitwaragiria Ngai twi bafu. Ni kiugo kiriku kiu ukiandikire ngoro-ini yaku kirakwariria aingĩ ona matiri. Ni kiugo kiriku wandikire ngoro-ini cia ciana ciaku cia tuhi na cia tuiritu angĩ ona ringi matiui matire kindu mandikire ngoro-ini yaku ingithuthuria ngirorwo niki ni uru uri urekire ira uri urarora mundu uyu ndiendete Pastor Daniel ni njigua kinogia ndiendete kiria riu hakiri ciaku ni kiugo kirathi na mbere na urarora pro andu pro anyue ndawa cia kuyeruhie eruhe hanini ayetindaga he muiro kiu nikio wandikite ngoro-ini yaku uguo tu ukarora Ibrahimu haria unake riu amandikire mundu mukui kamera enda mundu muraihu ndiario maundu maria andu makoragwo mageciria within kanitha na nikio kiu nikio wandikite wi muthuthuria wi murori na urehirwo guku wi mumathie wa muoyo. Koguo ngoro-ini yaku andika kiugo kia Ngai nikire kwaragiriria o muthenya tamaka na tutingithiuruka matura matatu ndungicokera kiugo giki maita matatu ati kuma Genesis muru wa Ngai atacokete nikio igure twerirwo itura riri arorothi itura-ini riu ringi no tutingithigomania matura matatu atacokete. Mwathani arogocwo. Koguo ngoro-ini yaku gutigakorwo na undu wa biashara ati rucio ndukira hure nguo uria turaraga uguo raraga na kiugo kia Ngai. Kiugo kia Ngai kina ndauo wone urege kuruta wira munene thiini wa ngoro yaku. Twerwo atiriri verses 4 ati ira ugi wa matiri we niwe mwari wa maitu ugi wa ma ugi ni wisdom kwa Kiswahili hekima. Asanteni. Ugi wa ma we niwe mwari wa maitu mundu uragwikara taru ndungiikara thiku igiri ithatu tutaritie na your sister oro kwanza rokorwo igicagi na we guku kuhana atia bana atia oguo wendete your sister kana your brother ugi wa ma woherere ati uwohere wire ugi wa mo ati wewe mwari wa maitu gitage Bugwiro mwari witu indo igiri. Bugwiro niki? Bugwiro niki? Bugwiro ni nini? Wathekana kuigwa wengine? Kuelewa. Tiki degera matu maku wega. Bugwiro nikio tuga ati jikira Bugwiro nigetha njiguage nita matu ma kiroho ndikiu kana niyo tumitaga drum ki ya matu ear drum iyo ni tayo ya kiroho nigetha nguiguage. Koguo ri ugi wa ma na mundu wiguaga na agathika ucio niwe Ngai arenda. Twari uhoro wa kiugo kia Ngai. Kiugo giki giaga gukwariria niki tondu ti ngoro-ini ndwandikite kiugo we ukiaragia na haha uhana Farisai na Sadukai na ndikia marua aria Jesu arorire kiuga inyue munyindidiaga na miromo ngoro cianyu cikuraya. Koguo kiugo giki kia Ngai tukiandikire ngoro-ini citu ati nginya tungitamwo guo ni thakame ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Koguo verses 5 ikaiga ati nigetha ikuriganiririe
na mundu muka wa kwene riu au mutiendaga kuigwa icio ni njui mwarona no mwakinyana muga ithi ndigukwiraga haria erekeire we ati nigetha ki ikuriganirie na muka koguo mundu te uhite ngoro yake kiugo kia Ngai ndari undu atangika ekobwo ni rika ria gukawe rika ria ithe ekobwo ni mutungatiri ni atumia atungatiri ni athuri atungatiri tondu ngoro-ini yake ndari kindu no ngikorwo hingiri ciaku cia moko no wandikite kiugo kia Ngai ni uriuga ai asha he maundu mamwe itangika andu matunyanaga niki fiu gatunyana no karega iu ndigukuriho twarana kuri otwaranaga matunyanaga niki ni kuga ukorwo na kiugo kia Ngai thiini wa ngoro yaku kihingiri-ini giaku kia ngoro kiandikitwo uyu ni muici koguo no utunyane andu mahenanagia niki kanua karagia niguo kiugo kia Ngai kiroiga kanua karagia wingi wa ngoro ungigwa mundu muikaranie na mundu none ndagika 5 cia mundu cia mbere ni ikwiraga mundu cio na kithiini ikwiraga muno mwaroga matuna akioguo komura ndakena ni gucemania nawe ni honokete kwamurutira wina na Jesu ni mwathani amen ona ndagika 5 cia mbere cia ona ndagika 1 ya mbere ya mundu ya thimu ukuona mundu ndagika ya mbere twaririo nyingi akihurira ringi tukierio ndangihura maita 5 utamukuranite no arithie akeriganirwo na hindi muraruta orochini rakorokagiria kiugo na agakomeriria kwira ni undathimaga riri ringi oke akwirite na muthuri waku ni akenaga ni uria wi mwega niki turukihingiri giake kia ngoro kiandikitwo waganu nawe arenda ku divert ume roho-ini kiugo-ini kia Ngai utonye na ni raithi muno mundu mwaganu kuguithia mundu muthingu ni hinya muno mundu muthingu kugarura mundu mwaganu uikarage ukimenyaga riu aria mathia kuina na kuhunjia kirabu kiuga ati twathi kuina na andu acio ni gutururwo matururagwo tondu ngithi kwirorera andu makinywa muthenya wa mbere wa keri Pastor Daniel wa gatatu magakwira atiriri wi githuri gikigu nyuo koro wi mundurume kuda tuone na tu ni undu kuma prove wrong ugikatia ndungicera na andu aganu mago gucenjia rucini ati ucerage na thuri ati akanika ile tugakwa no mundu mugeikagia ritho mbere ati no gutwara no ritwaranaga umatwaraga riri ngi nayo kero ndiki nawe nduhuthire meciria gatongoria no kona kweli na ndi mundu mukigu koguo ni gutu utari na kiugo no wina kiugo kia Ngai ni ukumenya ndingikoguo ni tondu wa Ngai mwathani arogocwo koguo kiugo gikoiga atia nigetha wamenya maundu maya wamenyerera ciugo cia Ngai wigira kiugo kia Ngai gikorwo muthithu thiini waku umenyagirire maathani ma Ngai umenyethagirire kirira kia Ngai ucio oherere kiugo kia Ngai ciara-ini ciaku ucoke uciandike kihengere-ini giaku kia ngoro ati nigetha ikuri ganiririe na mundu muka wa kwene ugithengagire mugeni ucio unyorokagia ciugo ciake anake itu na iritu itu Ngai witu aromuteithia na amuririkane na amuteithie mchukue neno la Mungu msome neno la Mungu uchukue muda wa kulisoma neno la Mungu niraigwa Kevin uchukue neno la Mungu lieke ndani yako awe mwongozi wako mama akuongoze maishani mwako akupiganie akuelevushe so kiugo kia Ngai ni kira kindu koguo nikio turerwo atia nigigukuraihaniriria gikuri gitumi uriganagirwo ni maundu ma waganu verse 6 thimare ndakorirwo ndi dirisha-ini ya nyumba riu thikiririe rugano amen tandorai tondu ona ta mukomire inyuothe
Suleiman riu arenda kwira muru wake amba kumwira kiugo kia Ngai maundu maria giteithagia benefits ya kiugo kia Ngai gukorwo ina kiugo kia Ngai thiini waku. Riu arenda kumwira atiriri ati undu uria yoneire uria twaragia tugakuhega story. Riu Suleiman nake arenda kuhe murio akamwira ati ntuthome verse 6 ati thimari ndakorirwo ndi dirisha-ini ya nyumba yakwa ngingetia nja ndigwakwa hau rukonjo-ini. Ngingetia nja ndi hau rukonjo-ini. Rukonjo-ini unajua ni nini? Inaitwaje? Karia gakorwo thutha wa nyumba. Ingi maruga balcony, ingi makauga veranda, ingi makauga kiria corridor. Hivyo tu venye unaijua. Sawa? Ati akorirwo ikarite ndakorirwo ndi dirisha-ini ya nyumba yakwa ngingetia nja ndigwakwa hau rukonjo-ini. Ni kwirorera eroragira dirisha-ini. Na muthuri eragwo aikarite thi ni onaga ki kuraihu. Na Mswahili akasema palipo wazee hapaharibiki jambo. Lakini siku hizi sio wazee wote, ni wazee ambao mena athiri ya gwitigira Ngai, sio wote. Koguo ri ati akoiga atia ngiona kimwana gia thirito yaria matari ogi. Koguo anake itu na iritu itu mwaga gukorwo ogi. Pita ni urathikiriria, ni urathoma biu na miwanu ati ngikorwo thimari ndakorirwo ndi dirisha-ini ya nyumba yakwa ngingetia nja ndigwakwa hau rukonjo-ini. Ati angetagia egwake mucii akirorera ati onire ki kimwana gia thirito yaria matari ogi. None arume ladies mwathani agocwo rauga ladies riu nginya iritu. Arume ni makorwo maikarite thi makona mundu mukagiuka na no igue discussion nyingi muno makiaria niguo mamu itu na no igo makiwa ucio ni cuma ucio no ugu marauga ati ucio no ngimugerie ndagitikira no ngiaka ai ucio ni muveve cio tiri wira ai ucio na ndungiaria mere kana tigu arume mwathani agocwo. Arume mwathani agocwo ni mamenyaga ati ucio ruga ni muhonoku ku. Ithi ndikwiraga rimwe twathire ndi radio-ini imwe ni ndie mundu wa guthie road show na megithi ucio ni ndaregire na ngoragwo muremi muno ndakinya ni hau niguo ndirathi oko ni murafuta wira ni futa ino ndiguthi. Hindi yo ni twathiaga kanitha kwari Friday twathiaga kanitha turoke kuhunjia Saturday na Sunday ndahunjagia tontu etitwo ku radio itu. Witigire kwaganaga tundacokire makinya matatu ngitigira tuikarite twahindu twashiaga rumu ni rumu yakwa twashia na Kezia wa Kariuki niwe twashiaga nake. Riu tukirana na Kezia tuguthie toro tene torithio tutinyua njohi tutieka ki tukire na Kezia ati tuthie toro tene twithambe nigetha rucio tugathie we aine na nie hunji. Turi hau ri tukiarangi uguo twi metha-ini iria twikarite ri magiuka metha-ini iria twikarite ikicikinyitithanio tondu twari hoteri-ini imwe na Ikuru. Riu twikarite oro hau makiko none ni anyitithanio andu maroka na vinywaji ciao magiuka na aria manyua magiuka na njohi ciao. Umwe witu akiuga atiriri ati heria njohi ino thongia ina haria ariri uguo niki mutarahia tungatiri gitio thongi mundu mama kimura ni nini ni ati toi we waku niki itaku aririe ciugo ngitigira ngiuga wa na ndaririe ringi mundu mukocio agikira ngikira ngithie ngiuria Kezia niki gitumirio ciirwo uguo akimenya akinjira ndu imenya maundu mao
tukiaragio to tutiaga andu matiaga tumicene ku tugere tumicene twitu tugikoma koguo ngwenda kuga atia no ni ocokire gugoka kunjuria kando akijira mundu micuru no idari mitugo aragio ro uguo ni andurumia ria maragi ngikira na ngoro no ndie ndibishanire nake ngwenda kuga atiriri uria wigaga ni kuradetermine muno na wimenyagirire handu hothe uthio gaikara uri uthiaga ukaria itheru riri uringagwo nario ni arume hereni wimenyagirire aya nio makaga mundu na no mamomora na kumomora moraga raithi gukira gwaka no ukuigwa makiugo hauga ucio ni muhonoku ucio ni biu soke maiguru ucio niki ucio ni wagwa shaitani gatagati o mwe witu mumemerekie rire mundu mukomwe atiriri kana muhiriga wa sarake mura ingi riria ngathi uguo matuini nyone kuria ngerekerio ngukore ningamenya na ndikoririe ningamenya ndigwa shaitani gatagati amweririe uguo niki na ni mumemerekia ndari hau ngihugura uguo ngingo akinjuria muhunjie kai wa ndora riria kuria ngathi njerekerio to mundu ndakamenya niku keragwo buata eno ngori uyu ngamenya ndikwa wainga gatagati ndikorireria mwathani arotuteithia niki turerwo mwima ruwa magai wanyu mwandikitwo na ugi wake ona gota mwakinya matuini ni magathomo mwatorani aiya aiye maritwa manyu ni mandike kwagwo twika mundu muka mwitieri Ngai tiga ku entertain itheru riothe ati ware wothe wathie ati mundu wothe no oke kuringana mona nie ndiri uguo reciria na ndihana uguo na nditari uguo mwathani arotuteithia na ni ukona ni ukaigwa makiuga ati ucio ni mundu mwitei muno ni mubuthi muno ni mwitei ungikaigwa discussion te ukamenya ni mundu wigite mihaka yake ni mundu ithuo tumie ni hinya muno igo tukiaririria ati mundu mbero rugamite wega na ki atumie ndimenya niki wira ni kuru ni tu discuss na ni muthaka ni bia ni mutana taki tutihotaga kwaria ciugo cina uteithio tutihotaga ithu tuona gutonga na mbeca koguo Ngai atuteithie nigetha riri tuonage maundu mamwe twikuraihu weige wega gatagati-ini kandu niguo ngwenda kuga ugiuka andu ni mamenyaga uyu ni kihato o ti kihato niwe ogwithurira no igo Ruth Kimani no igo Teresa Mushume niwe ogwithu ona wi muhiku arume ni mamenyaga ati muthuri akirugama nikionaga athuri aingi aria mekira ngofio ona mutumia arugama akiuga atiriri mwathani agoco ni honokete na muthuri wakwa ni uri athuri makaina mo tori mamenya mutumia ucio ni kiha akamenya ndari kuo ucio nginake akamenya ndi kuo no kona mathia magikurukagia ngofia wimenyerere ni njiguaga uru muno tondi menya niki ndana korwo gatagati-ini ka jikarite ugaigwa muno tumia mariririo ni arume na hindi wi hau ugikinya magakuhimbiria wituaga mundu muka wi bugwiro na mundu muka utari na itheru tige gutwika ti wira waku ati mundu uma na kiugo na kou ago mwirage hau aigwo ni akurakara ni arakare tuwe wina muoyo waku nie ndamenyikire kumenya muoyo wakwa ndukorwo na arume utonga wakwa nduri nao mbia cia witi no gukwira hau uka ndukana njire uguo ringi nginya ria Jesu agoka ndukana ngwetere uguo ringi nginya Jesu riria agoka mwathani arogoco ekurakara ndari handu we gugutwara ndekuruta thakame ndekuruta muoyo ndekuruta mai me mwiri waku tondu wi waruga mwariririe kiugo kia Ngai mutura muoyo aire tutige guka kuhenio marora gugu makamuonera irini muthuri uhikanitie karoko na kire kire tu ni gikigu kana tibo mandiko maroiga twiru atia ati ngiona kimwana gia thirito aria matari ogi
koguo ire tumaroragwo uguo ni athuri mahikanetie makona kire kire tutikiogi gigoka ukahenio ati we Airini guonaga ndio nakoro ndakuonete tene we iyo daimone koragwo gwakwa ndingirara gwakwa we no ndekumuingata ni ngoro yakwa na meciria koragwo hari we agagikuhenia tondu nduri mugi ugetikira akahuria kiria arendaga agathie kuma hau ukona communication yambiriria guthata to ni amenya nduri mugi agoka haha kurora oneka irikire tukingi gitari kiugi twika mundu mugi mwire ndigithia tini gugutirithio kuru thie kwi mukaguo na ndukananjire uguo ringi no na mamucogotha muke munjire ndaugire ngarugamia thuri haha ngurie George ni uhikanetie ucoke wira-ini ni ngukuhikia ndi wakanyambu ndikurugamagia haha tau no muone Ibrahimu ahorerete hare na Ibrahimu ni muthuri wene kana tigu Ibrahimu yes ni muthuri wene ni ene mwana tumia nena mwana koguo ndakae gukuhenia pro yo ndakae gukuhenia George ndakae gukuhenia ni muthuri wene Jimmy Kiongo ndakae gukuhenia haria Airini ati ngukugurira gikari kinene na we arathi na nduthi no getikira Ngai atuteithie na aturirikane nawe ndithika orire athire ku orire athiku o haria thutha ndukahenio anake mutikahenio no iguo Kevin muhenio ni atu mutigatirithia atumia akoro ati inyu mutuikaga teru ni inyu arakwira kiria stuff oh ndahota kuga stop tondu ina magego haho nekira ni maraina stop we go there ati twiko ukas Kevin shina bia sigana nduga twiki uguo tiwe maitho make mokuru orire maitho ni waganu koguo tigana nake ni athia akiarire stop na kuari yake na ari yake ithe ndai na ciana we nduri watu shosho mandiko moroiga ati tutinyui andu ari ethi mutigatuike cihuri cia kuhoragia arumere maroka kana andu akuru atumika tu tukuru Biblia yugaga uguo tumundu mukatu tukuru ati mututurithagia ukuru uguo akutindege gikwira come na stop tuthoire muno na ingikora kamwe supermarket na kana ti mwana wako ndugamagia mwana kiocio ngamura hai ngamura ni mamwanyu kana ni shosho wanyu ngamura wao ndake na ngirikora ni shosho wanyu urateithia niki ndiramurira rucio na nihe mundu kona John wakwa kirwo stop na ni akamuteithura to stop tu ni toru muno tutumite tutikareherwo atumia anake tumatikahikanie na geria ndiraria ndina ruo to ni njui Membly Estate na kao askari ni atumundu mukatu tutogu na mwikio thuthuria kao askari jikarite kuo ngiruta wira wa nyumba miaka maingi muno Membly jikarite kuo ndiri gwakwa ndi muhiko inyue moimoko umoka kugwira haha tamajehererie haha nao ni moka muno na maiguagira o kigongona-ini mwathani agoco koguo ninyonete kahawa askari imwana nyingi ikiohwo ati mundu agakuhenagia ati twarithia ngari no mikinyie haria ni kuhenio uhenagio taru umwe ndironagia bishop gatumia gakuru ciana ciake cije wa bururi riu Ngai mu na ni ihura ria Ngai ona ndiragwo ni mundu umwe hau pastor siombe nini mama majita mama bishop siombe ule mama digi muhoera Jesu mandiko maroiga ni aregire kuhoera aria matamuiguire gacocو kau ndurite njaite gathukirie kihiko kia mundu na ti murata wakwa na ndimui kimwona kiu giatindaga hau riu tha ici ni urakimuona ena bangwe na nduici vigiri icio cia goro muno no ndagikwira njohi na vagi nicio enacio arageria gukira kahinjite karageria riu nginya ngari iria karathiaga nayo
TX gatinge mitwara gara rude karaikara hauja oguo riu ikara hau ekiatia amagurire tu tondu aragitumira muri akamutumira mwari akamutumira gacucu gake gakamutumira ari o hau aikarite hau ngiugo arahingie mandiko riu ndonagia bishop ona John uro wakwa korwo na thina muingi muno wangimuona ndo arugamite uguo na kana rorio direction ni muragia we ni wathi kumutirithio kuru ni ndegaga koguo ri gacucu kau twina komia kaigana na membli gagikaga waganu ndathire salon imwe gagiuka gakiaria ni ndathie salon ndihoragira ngakira riu umuthi uyu ni ndirona gakihurwo ni Ngai niki ciana mutumia ucio ni ariragira Ngai ni uria kanyitite muthuri wake tondu ni koikaine koyaga tumwana riu thaici gekitwo atia araikaro hau akomaga hau aikara hau riu ugurona ni guthoma tuthomaga uhoro wa ohora na oholiba riu atindaga komete hau tiga riu andu ciana ciake itikiri guku ndarenda gwathikira mutumia uria andikirwo riu anyua akome hau athiaga nake ni mundu wothe street children aria marehetukira na ni mundu koguo wonaga maundu mamwe no korwo mamwe anyue kagoguo kana cucu wanyu thio mwire umwire ndathiorite mumemerekio umwe murata wakwa kuona cucu wao cucu wao nake ari na mitugo iyo agacoka twakinya kuo riu we ndoi ati oya andu arika ritu ni kunyua njohi na ni hakwa ndenyuirira njohi twathi kumuona tondu ndaraiguaga wega ri tukimukora na kanyatha gakinyite haha atuona agiukira agithia kigira njohi akimiigirira hau metha-ini akirona murata wakwa ngiona ndararia tuikaragite aria keri makiingira ithu tutiri turahutie rio hau aria ke makiingira ngiona matwarira na kanyuaga njohi ya goro muno akimutwarira haria aria ke ngiona magithie na mbere kunyua niguo turire kai tutarange mwani ngiona ndigukira ngimwe ithu nie ndinyuaga cucu akije nie kwanza wa mbere ndietagwo ritwa riu ndietagwo madam yumwana we cucu miaka ni njitikiritie gwite cucu nie ndinyuaga ndire ndanyua koguo na ndikunyua mothe na njohi ni ndeganie bibilia-ini na gati ikarire gatakwite niki tondu akorire kuo kamwana murata ucio wakwa akinjira ati na kamwana gaka niko kariaga cucu mbeca ciothe cia cucu cikoragwo na kamwana gaka na kono twakerire tukimwira tukinyie hau nja na cucu no ararega kauga atiriri kaitagwo ritwa ria biti na JJ ithi ndikwenda gukuona na andu ethi tigana nao ni mekuhingurirwo ngeti na kou no ndendaga gatukinyie ngikera guki ni kioho no korwo wi haha uhurie mbeca Ngai agacitua kindu gia toho nduri kindu kenyitira koguo ri Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru ni ona akwendia thire nginya guteithia murata wakwa guthi kumuthika tondu riri hatiri vata wa gutinda ukinogia guthi mathiko-ini make na hau mutinginjira ati ntokorwo ni ahonokire ndagika ya muthia no tiga igwirikagiriria uguo koguo riria wi barabara-ini urathi andu aingi ni makuroraga makona mundu mukoyo kana mundu murume especially ke Biblia iga mundu muka akigikioneka kimwana giki githitu kia andu aria matari ugi ko gatagati-ini karume andu akane marora makona kimwana gitari ugi muthuri utari ugi mwiritu utari mugi mwanake utari mugi ndukana twiki uguo na ati ngigikurana kina mumo uri ugi kimwana gitari na wicirio ndikana yanyu ni rataririo uguo ati ngiona tuthomeine inyui ngiona kimwana gia thirito yaria matari ugi ngigikurana kina mumo uri ugi gigatagati-ini kandu aria angi koguo mari aingi na ta makohoro uyu Suleiman awonagira dirisha-ini
ukona maundu maingi muno ati gigikurana ki na mumo uri ungi kimwe na gitari na wicirio tugatwiki uguo muri na kiavata inyu mwina wicirio na mundu utari na wicirio ni mundu utari na gitaranio kuo ni mundu utari na memory ndungihota ku memorize maundu nduri undu ungimenya hoya Ngai akuhe ugi wi mwanake hoya Ngai akuhe ugi wi muiritu hoya Ngai akuhe ugi wi mutumia hoya Ngai akuhe ugi wi muthuri mwathani arogocwo atigie kuranirwo niki na wi gatagati-ini kandwiraga Ngai humbaga nguo ya ugi humba nguo ya kwendeka ya gutiika niki uraigua ati guoko-ini gwake kwina utonga na gitio niki agaguteithio na wi maitho-ini ma andu ugithi Ngai akareka heo gitio ni guthi urathi no ndu kuri miario imwe matangiaria wi hau ungiona andu matiunaga kanua wetagwo kunira kanua ki ithigi wi hau wicirie muno wina kasoro tondu presence yaku Pastor Daniel ni fati gukorwo wakora athuri ati makwa mameo ni njega makinya hau tondu wa Ngai uri ukuwite magacenjia mwario tone mambia kwirwo kiria kiroka haha ni gikari gitiendago magacenjia miario no ni tondu wa kwaga na witigiri wa Ngai thiini witu nikio tuthia tugakora handu tukaingirana nao twaini rwimbo turauga ati ndokire gwaku urori igiceirie gwaku mucii na ugicoka urio turaga ayayaya ucio ni mwana ndakora athurie ndakora ciana oro undu ucio ni njui wega koguo twakinya haria twakinya tuga ithu turia gucenjia kirira environment turia gucenjia presence iria iriho ya waganu na andu makambia kwaria koguo ira Ngai ni ngwenda gukurwo ngwenda gutherio undwe tondu haria hothe Jesu athiaga urenda kunjira mutumia wa Musamaria ri yule wari haria githima-ini Biblia yugaga ari ki niki giakiririe ciugo ciakwa cia umaraya ciire Jesu Kristo tondu wa presence iria amionire niki kiwonire koguo Jesu akinya githima-ini ona muhoya mai aregire kwaria miario niki aragio ni maraya tondu uthamaki wake ni wamwirire ni uthamaki uriku woka koguo niki oigire haya wamenya ati ndiri muthuri niguo akimwira waria ma ni gukorwo no ria ndinake aregire kwaria miario irio ni tondu Jesu ndari wa itheru uthamaki wa Jesu ti wa waganu koguo nawe ni ubati gucenjia nginya arata mwathani arogocwo koguo tugie na ugi tukirikiriria verse 8 ni guthie giathiaga na barabara kimwana kiu magomano-ini mayo na thome wakwa mundu mukocio koguo tondu gitiari na ugi na wicirio kianyitirwo no ni mutumia ucio koguo gigithie ki ati ni guthia thia na barabara magomano-ini mayo uria tugeraga barabara magamano-ini na guku miena-ini magomano-ini mayo na thome wakwa mundu mukocio koguo kiragerera na hau no gitiramenya kiragerwo gwati-ini uthikirie Slima na Kihemuriu na ni hingo ya mairia o hwaini koguo ni kwamenyekaga atia mwathani arogocwo ngeithiria muriganitie nake mwira tiga kunogo muthi turauma thaa 10 na ni ucungire tene na ni uhuti no menya mwira gutire cai
na gutire mugate ona mai mahiu guti koguo muthe ni ihinda ria kinya ria mahoya koguo ri maandiko makiuga atiriri mori mathaa ma hwaini ate mathaa macio ma hwaini ri mairia magiuka koguo ithare ria thinashara ni hwaini na niguo andu maroragwo ukomeneka atiri oni mundurume uyu gwake gutire kindu koguo kana mundu mukoyo gwake gutire kindu ingimwira atumia ingi magite ciana kana makanyitwo ni mirimu thuruki tondu eraga mundurume thina wake ati nima aga kuiguo ucio nake ri akemakithia agakuhe pole riri gwikona wina kadelitu kana wina kawaitherero kana thino gatigirwo murimo kaba mwana mwathani arotuteithia wimenyerere na gukuru ina kindu gitagwo itagwo atia yes thamiri yaku imoyo ukuru na discernment spirit ugakura na uyu ni thirito ya andu aria matariega mwathani arogocwo koguo mathaa ma hwaini hoyaga Ngai na nikio twekirire evening service ya George nigithundu wa muikaranie matatu-ini wire mundu kabia akinikuzito ni kubaya sana undu woguo ri thatha ya Ngai Paul na Sila urira kunjira njera-ini gutiari na andu aka gutiari mari kuona ni mangiametire mamera toka uko ndu mekagwo atia makoima kundu ta guku but mekirie atia mathathairie Ngai wakamsifu Yesu mwathani arogocwo koguo anake na iritu kimwona gigia kurikanire mathaa ma hwaini kikigera mwena-ini magomano-ini ma njira mwena-ini wa mutumia ucio maandiko makoiga atia na ni hingo ya mairia o hwaini gutukite gutuka na gukagia nduma na atiri gigitungwo ni mundu muka oi uga ni thina wihumbite nguo cia umaraya ni nie nyendekete na ngoro yake ni ya uhinga ona guku kanitha ndugecite ni thuthe turathie Sayuni asha ndugecirie ndugecite ni thuthe twina ngoro ta ya Jesu asha ndugecite ni thuthe twina ngoro ta ya Musa ndugecite ni thuthe twina ngoro ta ya Haruni asha ati gigitungwo tondu nikionekaga na ni wega wi barabara-ini nikio turirwo ona twi fasting tukehetha bothio na tukehaka maguta thu citu itikone ni tuhunyukite tondu thamaki wa shaitani uto approachaga through mathina maria turagerera ukerwo ni igana meritwo na nikio tukwiraga kaingi wirirwo ni mundu wira tiga guthie tiga kuma ati kuru ndetirwo wira asha ni ngwiraga wega airitu eria kanitha guku gwitu Theophilus metirwo wira ni kimwana giokire giukana gakari thiku ya mbere na gakari ni kahoyagwo andu itu no thie haria njire Mrs Matheri he kama Mercedes kau gaku ndenda guthie kwa Pastor Daniel Gamamakie ahe thie nako ngakatinda giambia za mbere thutha na ngarugama mugeciria ni gakwa na hindi yo ndiri kindu koguo ri ndukana henio akihoya igoti acenjanie tu blazer maita meri kiumia gia gatatu ri yuthi makiruta wira ati na tuhoya tutire mawira ni tukuhoya nigetha mugie mawira okia maikihoya gikimenya gikirorogwo yuthi-ini gikimenya aya matire mawira mundu okagwo shaitani akugeragia na kirio tari agikora wa mbere akimwira njiguire nduri wira ni ugoka muthenya muna ngagutwara wira-ini agithi korwo ciongi kimurogoka muthenya muna maheirwo date makiheo kiria muthenya utari umwe na makiheo destination ya rimwe
bas matikuga ati kanitha-ini ati ni wega kugaga airi ni ugaga ndetirwo wira ni Ruth Kimani ajira ndimukore Westland hena wira ona wi muthuri wi guku wi mutumia ndungiumagara uthioro ugu. George Kerry ni mu biashara. George Kerry ndungirwo ni mundu ati ukaunjikire icio no age kwira Triza ithe ndumwiraga ukamura gukorwo hana guthie hana uguo nogu. Mwathani arogocwo. Koguo mwiritu wa mbere agithii magicenjerio magicemania handu hana magicenjia ria mbere magithii mukawa-ini wa mbere nie ni story ndaheagwo. Wa mbere airetu ni manyitagwo na soda ya ciringi 20 anga 30 na nguku ithagu rimwe rigaguthukiria muturire na waru ciake na ngovu icio tu tiri undu ungi. Kigurirwo soda kukukuota na wake na ngovu akiria akirutwo hau agitwarwo mukawa-ini wa keri thutha wa ithaa rimwe magithi kou magitonya akigurirwo juice ino ya mutukanitagwo cocktail akinyweyo akirutwo kou magithi thaa 10 gutiri cia mundurume cia toho ukiuga ati kai ucio ni gifa yana karora na hamu uka kuthi kuga gifa wikore we niwe wegivire tene weheanirie ro uguo toho magithi gwaga mukawa-ini wa gatatu hindi arerwo tweteririe andu acio moke na hindi yo ri ni kuma Nairobi wa mbere mari na Nairobi town arehwo haha Roasters abatio akirio githuraigia 45 atwarwo nginya Thika ndangieciririe tondu wina thina wa wira na ni muru wa ithe witu na ni umwihokete agithi ndaika ya muthia akirwo ntuthina manjira tuthina haha mathie ru mathi hwaini marire fruits akiria fruits na ratonyo mukawa-ini mwega akiria fruits makiumagara agithie ungiririo cia mundurume agwathaga uria wothe kuma hau ni gugwatha kwanza rokorwo ni mundu wa magongona ukomorumia kama kondo na nikio ni wega umaga gwakurite ngima na chai wetwo ni mundu kathi uhunite tutonye haturi asha no kamurutira githithi ona gatagati-ini ka rume aria angi nginya konekana ta asha ndirathie njukire unjiteire wira ni no rukuga ti sawa guciara kana getagwo sawa magithie akihingicwo guo gwakana akiingira kwa mundurume akirikania nake kiuma hau kiumia kiria muthenya wa Friday agitwa uyu ungi nake agitwarwo ro uguo kuma Nairobi town Roasters kuma Roasters Thika gwake makenina mweri nida ethere menada magiikaranga makigia ciana riu nie ni ndigagirwo thina nyambiririe kumomereria niriire ciana icio itikae guita kuruta nda tondu ngihiririe rinene muno ni kuruta nda riu ni nyambie gutwarana nao ikinya gwa ikinya nikio nduragwo muno ona ingikora mundu no rugamite na mundu ona David no amwire ni nduma Pastor Monica Gerard ngamwira wire David Kano ni akiariria muiritu ucio ringi George ona ni wira gwo mwire uguo niki tieti niki ati ugati ariraga David to ni aramwenda no to ni ndiona muiritu ucio ni njui niki na ikarite gwo kanitha-ini muno na ndingienda David agwire kindu ni kuheana ndiahena muhiano na David ndingienda hikie mutumia wa kibebe ni maandiko Mwathani arogocwo koguo ri Ngai witu tuteithie na turirikane airetu kwa magire ndatia makigia twana twa tuiretu tiri undu ungi tondu irwo ru ngugika atia ritwa cucu rikongerereka nikio nduragwo tondu riri mundu egutigaga riu iritu e wambie gutwarana na ukahurirwo ndakarutenda nigetha ki ndakatarirwo kigongona-ini kia bloodshed Mwathani arogocwo na no ndirona arume mathi makiina magou waririkana uria onawe wikite hakuaga no waku ri niguo gagutongoria na wina iritu ti kuona kana ge kanini ta makoga ikara thi
ugaikario thie ni Ngai uria wekire iritu ene wirorere waku ageku hindi ndugakorwo na hinya wa guikia ngundi ithe wa Karecho Rechwe hau na Debora ndugakorwo na hinya wa guikia ngundi ugaikara uguo wirorere keruma keni na gihitagwo tari magego gitagwo te keni keruma kiromo na keni kauga tena korwo ni rendetagwo wetagwo ki thaici wikindu hatari wehorera hau ta Daudi ni Daudi ndareheirwo Abishagi alikula kwa macho alitazama Abishagi hivi lakini uzee haungemwacha hata hakumguza. Biblia inasema kwamba hata hakunyosha mkono amuguze na nigwendete andu aka ni miaka-ini yake aturaga na andu aka atumie neoragire Uria nigetha oe mundu muka wake tondu uthaka koguo ri ehumbite ki agitungwo ni mundu muka wehumbite nguo ya umaraya mundu no ukihari wehumbite nguo ya umaraya ndimenyekaga ti ya white na ti ya purple na ti ya red asha ndimenyekaga ti ukuga ti tondu ati urukire na makeup niwe ndimenyekaga ni moka na itamba cia white cia blue na cia red na Biblia nene teno ya Pastor Monica na ni aganu magathira magathio makanitha ukamaka no ni aganu makuiti ururu wa kuraga mwathani arogocwo wimenyerere ndugetirwo ni mundu wira ri ni hinda ri ogwati ruiri tu cio nduragwo ndamarora tondu mwe kwanza ndikugekaga ki mutikae guthikua tukuheagwo ciaku muthi mwandiko maroiga ehumbite nguo koguo mundu kana nguo ya umaraya ni tondu wa ugi na kiugo kia Ngai kiria wohereire ngoro-ini yaku na ciara-ini ciaku ni ukumucenjia ni ukumugarura no ndietagwo guo reciria no mwanake undangiahotire tondu ndari na ugi na wiciria na Suleiman aramuonera ku nja-ini haria nja akamucuthiriria wega ni arona mwathani arogocwo koguo kiugo ikaiga haitu haria Theophilus ikoragwo hakorwo he magomano-ini ma njira koguo rimwe ni tukaga na bishop ga probox aitu gaikaraga hau nja tugatonyaga probox-ini na tugakira tondu ikoragwo magomano-ini ma njira wonaga anake na iritu makirehana ukona kaire nikio igo ndugatinde ukiugaga ati haha uguo Ruth Kimani ati tuiritu twakwa we bure kabisa nyamaza niki ici ni njuhiga twinacio yes Rĩu tuiritu tuikurukitio tugoka na tumwe turehagwo na ngari kagaruruka hau gagakicwo kisi nyingi muno karutirwo mbeca gakanengerwo gagathie tugacerorera gagitonya kwao tugaikia ritho biu kwanza nie ndimkunduraga biu gakinya hao gathondeka njuiri gakoya white ukona kareruta makeups gakaruta tumwe tungenagia toni turutaga ukona mundu ringi uma na gataiti akaruta kana ukona ndaika na nuthu ekira mubuto iguru ria gataiti ringi uma na gataiti karia kamunyitite agikumira gwaku ruga ati mwana wiritu akona ndeciragia ati ndekirite kimubuto kiria gitagwo gicangi ni mwe gicangi ni Pastor Monica wekiraga kiu ya kicangi ni kimubuto kina kiaramu haria thi aria matoi Pastor Monica ni ciendete gwikira riu gicangi kiu ukonekira ukauga ati mwiritu wakwa ndamenyanagia maundu uguo tumeroragira hau no ndungimareria utondu ungicinurwo kiugo kimweri tugacemania mamu wao tondu tukio mwathani agocwo inu mwega ena twana ndatwara twana tutu twakwa agakiaria ngakunya mahiga ngauga ati Ngai aturutire no ndu ici tukiuga ati tutio nake John witu onekaga ku akinya hari nie ri ageka njuiru tondu okaga hingo ciothe buraburiku agoka we wimenyerere mwathani arogocwo na ndukaragie ciana ciene wina ciaku hau ona watu na twitu nini kira ugaga turo uguo ndi wanake atatu na to kiugitiega ndi wa ciana ithatu ndi wanake atatu na iritu atatu ndugakiragia makiria ma hau taru Kevin uyu eguku mamu ondo okire guku thaa cigana mamu ondo yarinuka thaa cigana
ndukaragie maundu exaggeration nyingi cia ciana horeraga. Ruth Kimani no ciana cia kucumiria kanitha cia thiku ndui ugakira gaki tariu ona to aria mokira twana tunini itho akarecho mokire na karecho uri wamuona kuma uke guku uri othekite guku ndui turagie wira wa ngoro yakwa ni honokete Jesu ni mwathani. Twerega guthii handu mutungatiri ungi ageta akirugamia muiritu wake akimutua karitwa kiuga etagwo no ritwa ria Biblia na hidio hari haritu na akauga muno timu icindaiaga na hidio thino uriho ni mbia ciurite no ngi wakiire tigo cio twerirwo no ngi niwe wari na mbia niwe wahutanirie na mbia niwe wari tirishara wa besha pastor ni arugama baba ni arugama sister yake ni arugama brother yake ni mau tumutrusite gwitu na besha no ngi mwathani arogocio Ngai atuteithie. Koguo ri tukauga atia ehumbite nguo ya umaraya ndungimumenya mukocio ri ta ntuthi verse 11 manandaika ciako ni ithirire nienga guku mutikauga njuke ringi ni njui mukauga Sunday ndigoke ngoka tene geithirio cio ngi mwire ngoka tene mwire ni thaa 7:54 geithio cio ngi ndumugeithie mwire ni thaa 7:54 tokuma thaa 10 na gutire kuria mutikarore tia na hau thutha ati mukocio tukaria wa deforacoka mukocio ni wa biririka na mwiyathi makinya make matingikiririria mucie mwathani arogocio ati mukocio ni wake we ni fire ni mwaki biririka na mwiyathi makinya make matingikiririria mucie mwathani arotuteithia. Koguo utire ati ndagirwa tano wakiririe he mundurume ukana uria acha no yo kimuona na nguo cia mikunja na guthakara na nguo thaka na nguo cia white na cia buru kaiga uyu niwe mwathani arogocio ati ni mwiyathi mundu tari mwiyathi mwathani atuteithie. Hinde ngi Mrs Matheri eriga guka guku kanitha gitukora na Pastor Monica Pastor Mr Matheri na Mr Matheri ni gwitaga pastor muno ndakura ritwa riu ria mukagire we Pastor Matheri atigite thimu haria Pastor Monica akimea gitonya na haha atwiririe atiri ndigwikara thi na ndigwikara rekei thi tondu atiga Mr Matheri hau na ndamwira ni kuguthukia ndirathi gwikara nigetha njoke nigetha thi ndimurore kindu gia kuria uthiini wakwa ngoro yakwa ikinjira atia mutumio ni mwitigiri Ngai mutumio ni mwathiki ni athi mwathikiri muthuri tondu korwo ni atumira matamakaga angeikaririo ro hau twarie cikinye thi na cara thaa 3 thaa 4 thaa 5 cio tukundaramaka. Koguo ri ni kuri andu matari athiki matiathagwo no ngigwa mundu mukoro iga ati ajathe haya ndire mwari kana murio ida jathaga mushisho korogwo na thina ate anyoni ugu niguo akatumia anyoni na mayuka kuhoya reke indi mwiri arume maragia mekuria anyoni tietuko ikujitikia arona ta ingiuma uguo ona no njurie arumeri ni ndi muthaka ndi hot cake moka haha wendaga thogora muthuri waku haha menyihagiria Ngai na makage na wetigiri wa Ngai mwathani atuteithie na Ngai witu aturirikane. Koguo ri ati ni mundu tari mwathiki ni muka wa biririka na ndangikiririria muci mundu mukotangikiririria ukagiria kumurate tutire na irio kamushara ni kanini irumi arumanaga da twahoya na mutumio mugo kanitha waguko 44 tukahoya muno no hingo ciothe kiroto-ini ndonaga kinuma ngoria bishop ndirataukirwo ni atia Ngai aranjari uhoro wa mutumia uyu tondu ndonaga kinuma irumi njuru muno
no twacemania na ngorota nake ndarotaga nake Saturday utuku gwikia Sunday nguiria ndamuona nayo no yeguka nayo kanitha undu cio kindiga ciumia ithatu nigu ndagika mwisho Ngai akindeithia irumisho ni ciarumanaga gwake niguo ndathire kahora muno na njira ya kuraihu ngimuria Mwathani agocana ni ucio muriganitie nake ta mugeithie mwira we ni uikaine na irumi ati rimwe barabara-ini ringi kiharo-ini na gutire handu hacemanirie njira atohagiria andu ho ni muraigua ati rimwe barabara-ini akiendia rimwe kiharo-ini macokaga kiharo ndagika yothe athi na guku thiaga status-ini cia andu a shirika kwa Facebook nyita mutumia umwe ndamuonire ni mutumia ucio makitie TikTok ni haha ndaragia na ni kugutumira wa Kanyambu ni Jimmy ure wa ndumeire ndaragia kiugo ni uri koragwo no thingu ni ndamuonia kine rwimbo rwa Kinjaruo akihiuria wona githura yuri aramihiuria guo ni undu ucio ni gitumira Pastor Monica ni ona utuku ni ndimwicirie na ndikwe ni ngwari uhoro wake twinake tondu ana ukari mwenga muhoera akigwa maguru-ini makwa thiumete muno ndathi ngarora TikTok ngaga gwitikia ngimenya inyue muri andu matata mwakinya kuri ni muinaga uu kemuthi kuria riera-ini kuria revu atari kuo thiaga status-ini mucia andu ngakora ati status ya uhoro wa mundu ucio kana ni muhiku marital status akaiga etagwo ati anke unknown oguo kana single searching na guku ndimahoyagira ha muthuri na mutumia no menye kiria kirege guku thi ona iguru ni umuregete koguo na iguru ritioi koguo we ni urenda muthuri guo agurihe nyumba athomithie ciana na ni umuregete guku thi naka muthuri akarega wake muregire kuri andu maugaga mathie taru kuri andu makoragwo kotaigwa kuri atumia makoragwo kiama-ini nginya koraga muthuri ageka maombolezi to modon to miru bishe mune Pastor Monica arugamite mbere ya ithanduku mbere ya teri berera na mutharaba wa muthuriwe na muthuriwe muoyo Facebook-ini oro iyo koguo athuri Mwathani agoco aya mutimoi kaiguni account na nditu kwanza ucio wa gwifiria ndimwita wa githurai ucio tiritwa riu ahuthirite tirio uri tumui guku tondu ona na heo rwimbo wa kaina na gatura ndi muini wa nyimbo cia kugoca Ngai we thie TikTok-ini na imwe ainite nginya na gaku kamwikirite haha ngiaga garura ndokaga kanitha ndaugire Ngai nderire Ngai niwe warehete mutumia guku niguo muthuri wake endete Ngai niguo muthuri ciirutanagiria yani tiete ni ndimui muno muge ati wamenyeire ko ni arutanagiria ni riri ukokora muthuri ucio arutaga wira wa miako urona twana tu magiuka kuhotha haha uria twitu thaka ukona twana tu ni rutanirie gutwikira tukuo tu no ndui mutumia na Facebook ni andikite akaiga ni single Mwathani arotuteithia koguo nawe kindu kiu wakinyararire gutiri hingo kaiguana nakio nyumba aragia ma ugaga wi muhiku ni ninge na mundu raugwa ndi muhiku na muthuri no hatifata guthikuraga mwana wene nawe tondu wina ciana waku akoragwo guo wi muoyo ne muoyo na coki aregerwo king'ang'a-ini uguo mukanake niguo agokauge ndi single oguo wiguerwo wikorwo andu aingi mahandaga norora ituthi na ni ndimui na maritwo ndiroga Ngai andeithagia ngarora sura riu ona mwacenjia ona mwe ni ndiramuonire
ekirite makeup few nigetha ndakamenyeke ngimenya nĩ ndakũmenya we na korwo nĩ njũĩ athuri anyu no kũmũikĩria mbica icio nigetha nao makamũmenya ũrĩa mũhana rĩu nĩ mwarakara rĩu nĩ gaka nĩ kahũrithania gaka ndiriugaga ũhoro wa ma ndikahithĩrĩra Mwathani agocwo ũcio ndĩrire Ngai rĩrĩa kandehera haha kana gwakorwo gũkĩhothwo ndĩmuone ndĩ haha ngamũnyita guoko ndĩmwĩre we no ũhonokire na ndĩmuonie nĩ ngorwo ndĩmĩcĩvĩte nigetha ndĩmuonie na nyĩmbo cia ndaci gwĩkĩra kĩrĩa ikarĩtagwo kĩ Airini ĩkĩrĩtagwo kĩ nyĩmbo cia ndaci gũcirĩkĩrĩria ũcio nĩ mata no ĩ haha ndirĩ ndetĩkia tondũ ona ndaragia twĩ nake ngaigua nĩ kũrikĩra reke athi kũrĩa kwa kanitha wa Come the way you are koguo rĩmwe andũ me barabara-inĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ barabara-inĩ anajiuza Mswahili alisema kibaya tafanya nini na kizuri barabara-inĩ na thaingĩ kĩharo-inĩ nĩ mũhiku ũmũthĩ rũciĩ kĩharo nũranyita wa njeri kĩharo tuika marũa mangĩthomeka wanogio nĩ mwana wene tiga gũteca mũthuri wene tĩnjikara na ndongo mũthiũ ĩthomithĩrie ciana ciaku itigateithĩka nĩ gĩthomo kĩu igũthoma graduate na itigateithĩka wahũthĩrire thakame ũkĩhũthĩra maĩ ma mwana ũrĩa ũngĩ nigetha ciana ciaku cikare wega na nĩguo mũnyariraga nĩkĩo ũrona ciana citũ tũrarĩhwo na kĩrĩa nĩkĩo ũrona thaa ici tondũ aciari aitũ matũrerire na hau mena kwĩtigĩra athuri kwenda athuri matarĩ na ũhinga mathia makĩnja tũwaru na hau magoka makaru no rĩu ithuĩ tũnjega waheo tũwaru ũkahitha Triza Mũcume George agũra mĩtu 5 ũkahitha ĩrĩ rungu rwa gĩtanda harĩ iraĩ ciĩkĩragwo athuri ceraga irungu rwa itanda nĩ kũrĩ iraĩ cikoragwo rungu rwa itanda wĩkĩragwo mĩtu na macukari makahitha ũkaga kwĩra gũtirĩ mũtu hĩndĩ ũrahenania Ngai akona Ngai ndangĩikara na mũici aroiga ndangĩikara nyũmba